Ithio ni muheshimiwa Ikonyama ithoma bururi uyu. Thank you. Tutanamba kurora bururi uyu urathie ri. Wambe tugeithie no twire kwanyu guikaire atia. Gwitu nikuyaga tonye na wa mbere joe mweke uyu. Tucokerie Ngai ngatho ni undu wa gutuhe mweke na mahinda ma gukorwo tuyuka guku baratha. Njuge ni thiini wa andu aria Ngai akite wega, ni ndio mwa andu aria Ngai akite wega na akandathima rucini ruru. Gwitu nikega na Kiambu ni kwega. Ngeithi kuma kuri andu a Kiambu kuria Kangangi yothe ni makugeithitie. Ngeithio Richard Itha wa Mwai wa Mbao. Mundu gwitwo Dan contractor uria gwira otai ya thimiti. Dan Gicohu Ambui. Na mayangu wikura Mombatha ugwitwo Mbwana Kahenya ni akugeithitie muno na Mukieve. Leo kaundu kamwe tu ijenda kwaria kanini nyonete kiumia kiu. Gatonye bururi uyu ni very interesting, ni very funny. Na hena undu rathi na mbere no cio ukumakia andu magwitikia. No ndiguite kigweto horo wa githomo. No rukwira undu ungi uyumiritie kari muno. Okay. Capitation no ni ari dizuro kuma ngiri 22 yuka ngiri 11. The thirikari, that much you know. Actually that get 15. You created it's about 11,000 from 22. From 22. Halfway. Halfway. No problem de kire hau. No njira ya kuraiyo nayo ni njira very worrying. Capitation ne umenye heanagwo kana budget ya capitation ikagwo ni bunge national parliament based on andu aria me nemizine. Yes. System ine. Leo ura kurathi atiriri. Nemis ikaheana for example thukuru tumite thukuru tukumita thukuru ya Gatonye primary. Enda ciana magana kenda for example. Enda ciana magana kenda icio nicio mbeca iria ciaririzo. Gwacoka gwakwa system ine makoraga ciana ti kumoraga literally gusimunya nemizine. Gusimunya nemizine makamunya ciana ta magana mugwanja kwetha chuo kiga gia Gikuyu. Ikiciwa mana ta magana mugwanja. Bamunya ciana ta magana mugwanja ugo ni kuga system igatugo ciana magana meri peke yake. Meaning capitation ira megutumai megutumia ciana magana meri handu ha ciana magana kenda. Ciana magana mugwanja bia cia thiku. Urikane cumite budget ine. Na returns ni igekwo haria muthia. Koguo ciana magana mugwanja cia thiku. Ona tigo uguo, ona ici ciana magana meri tu cia tumwe. Itirakinya ci ciothe. Haya, the formula ni ikoragwo 50 30 20. First term 50%, second term 30%, 20% third term. Leo gija cia first term thaisi the 50% ona makiria ma nuthu. I mean mahayandite the wa nuthu. So what has been remitted as we talk right now is about 20-25%. Nturanyitana. Ndena ujire thukuru haria thukuru ire. Wona aruto kana arimu magika maundu magi makingata ciana na matekubenda kumenya na ki ni gitumi kiu. Do you know bia cia mathako itiraririzo? Do you know ni twena headmaster ajira kana thukuru yake ni ena one of the best football teams. Ajira kana arahoya tu mahoto. Tandu ma advance mathie kuma zono mathie level wengi ukumatwara na ki ginya mbeca cia mibira tandu riu megusira in fact thukuru igire githunguri imwe cinite kwanja itagwo Githima secondary iguru ya mibira mibira area ngeta tumaigire magururwo but the school cannot pay cannot buy matakina bia. Sure. So you can imagine mbeca irire iyo ni system twakinya riu haria ha muthia wa budget igithie gwikwo ciana igacokio system ine ndigetha arokitirwo igacoka ikakonywo. No lirikana at the end of the financial year mbeca iria mutayo kwa munegeretwo mithukuru thiku ici thirikari ndiuga ati ni kamunegera mwaka uyu ungi tondu mukirio na mathira ma tondu andu aria murakuite indo ciao of course no depending bill thirikari ndio uguo yo ni yakinyia we okay tajira tu hai Ngai wa muoyo no kiuria tu ndireyuria sikiuma haria budget ini iroima 22 igakinya 11 kana iroima cigana dioi na guku no kuo kwari na thukuru ciari fake iria cieragwo toko thukuru icio nacio ni ciikirirwo riu tokoro riu icio ni cio cirekirirwo but icio rathi system ine as factor na ira mundu racokete system ine ya Nemis urathi wakora students engineer ni akira x mekire x meaning material recognize one system koguo makire mekare mitances ciao kwi mathukuru the few shillings cirekati irakorwo ndi cia andu aria ugakora thukuru ina ciana magana kenda no magana meri tu me system ine. Sawa. Tugeithio ni wakiri me wathuku na rito makwa njitagwo Home thuku itu ni kuria mwena wa Thaya
tetherwo ni andu ka introduce ugo wega muno ngetha akira kana ugo njoke nimageithie kahinda-ini gaka na njuge ni tukenete muno ni gukorwo guku gwa Kameme kiroko-ini giki Wednesday gukoragwo every Tuesday, I mean every Wednesday morning thaa 2 na nä thia ngä hunjagia ndå mä rä rio må no maita marä a ndä kå rä a gwitå mwena wa thaya na ndå nä matå rå magä rä ra må no gå kå gwa Kameme na tå gakena må no ngeithie my cousins marä na kå mwena wa Munyange ngeithie my friends na andå aingä må no na nginya especially acirika kanitha wä harä a thaya wa Deliverance Church harä a thaya town ndä mageithie må no nä arata akwa na njuge o guo bwana Ikonyaro iga uhoro wigie githomo so far haria turi whether it is funding kana ni uhoro wa ginya transition cia within the CBC system ciothe cikoretwo ciri undu wina kiriga kinene muno na ngucia ni kuri andu maratika advantage ya ukorwo atire ni agraria ni kaundu gatari kara exploit fiu no ngirathikiria tabarire nere ngatheti-ini umuthi ya kuga uria transition iria andu mego ciana ciguthie kuma hau iria ci grade 9 riu ni ndina mona grade 9 tutiramenya uria tukwerekera kuma hau ni ithuĩ tũrathiĩ tũkĩkabaga njĩra harĩ andũ arĩa angĩ na macukuru mamwe nginya marĩa igweta macukuru manene mũno marĩ igweta ũrĩa megũthiĩ mareducĩte in their status koguo nĩ kaũndũ kagĩrĩirwo gũkorwo gagĩcirĩrio mũno hatarĩ ũhoro wa ithako. Okay, sure. Yes. Agreed. Tũgeithio nĩ Mheshimiwa Gĩkama wa Mwaũra atwĩre hana atĩa. Niĩ ndirĩ na ũru na ngatho rĩu nĩ gũtũhe matũ make ya Gatonye nĩ ũgeithĩtio mũno nĩ aikari a itũũra Gakurari ira nĩ ndĩrarĩ mathaa ma afternoon nĩ ndĩrathire Gakurari mathiko ana nduta wa Kaguai na mbarĩ yothe ya Kaguai ĩranjĩra ngũgeithie mũno na ngathĩti ũkinyĩre o hau mbarĩ yothe ya Mengere mũranjĩrire ndimũgeithagia ndoka gũkũ rĩu nĩ mwakĩgeithĩka na Kamau wa Ngumu na mũndũ gwĩtwo Warea Mũkũrino njuge atĩrĩrĩ Gatonye ndiĩ kana nĩ handũ o thukuru ĩgwĩta aciari kamũcemanio tondũ gĩathi ũguo gĩthiĩte gĩthomo rĩ mũndũ ũrĩa ũkũumia ti mũciari nĩ mwana ũkũumia twĩtane kamũcemanio ta anyiti itemi thĩinĩ wa thukuru o thukuru tũmenye nĩkĩ tũgwĩka na ciana citũ tondũ rĩmwe twarora ũrĩa thirikari ĩraruta wĩra no ũrigwo Ngai mwana nĩ ekũrĩkia thukuru ningĩ no kũgera thukuru kana he kĩndũ ekuma nakĩo thukuru tondũ rĩrĩa maũndũ mbeca ici ciacererwo he maũndũ maingĩ mũno maracererwo he mabuku ta rĩu no rĩu JSS nĩ rathoma setbook na amwe matirĩ warora maũndũ marĩa marathiĩ na mbere thukuru cia primary kinya JSS level ukona mwana ũcio ndekuma kĩndũ kĩrĩa agĩrĩirwo nĩ gũkorwo arĩ he handũ irabu rĩu tũrĩirwo nĩ hĩndĩ igwakwo na nĩ waigua mwana kĩrathi kĩrĩkũ igĩakwo yani nĩ ta tũra test system na ciana iria cikĩrĩho kĩũria kĩnene nĩ mekũrĩkia makinyĩtie gĩthomo ha kana mea thĩinĩ wa gĩthomo ngakiuga atĩrĩrĩ ihinda nĩ ikinyu tondũ first term nĩ yathira aciari twĩtane kamũcemanio tondũ ithuothe twĩ haha nĩ tũrathomithia twĩyũria atĩrĩrĩ nĩkĩ tũngĩka kĩngĩkĩrunda tondũ nĩ kĩrundire wĩtana mũcemanio nĩ kuga tũcoke mũhuko no tũcokire tuge tũkĩre gĩthomo gĩa bũrĩ ũhoro ũrĩa kana idea nĩ gĩthomo gĩa bũrĩ gĩthire gĩtingĩthira tondũ nĩ thirikari ĩrĩa ĩho ĩna gathĩna tondũ ndũĩ no kokĩrani no rĩu nĩgetha tũcoke hau rauga rĩu kĩndũ tomwakinino directly Gatonye haha hena kĩndũ nĩ kĩninagwo mbunge ya kĩbũrũri-rĩ nĩ hĩtũkĩtie mbeca cia capitation no wanyita koguo budget ĩho mugaire na system ĩrĩa ĩrahũthĩka-rĩ is the issue no Mheshimiwa Iga nĩ 11 handũ ha 22 ĩno wĩona 22 ti njiganu no igwa rĩu nginya nĩ inyihĩtio batha indo ciothe nĩ goro igĩte na capitation nĩ kũnyihĩra nyiha hau nĩ hanyiha deficit ĩno-rĩ ithe ti kuga ciari no marĩgĩcokanga mũhuko rĩu Gatonye gũthũkia mũno-rĩ ona ici 11 itirakinya anyway you get nĩkĩo ndĩroiga atĩrĩrĩ mwana ũyũ nĩ kũrĩra ekũrĩra ihinda rĩu twetereire thirikari rĩu koguo nĩ twagĩrĩirwo nĩ twĩtane kamũcemanio arutani aciari na mwana agĩkorwo arĩ o kũu thukuru twĩyũrie atĩrĩrĩ ithuĩ ta thukuru ĩno ĩgwĩtwo Gatonye primary-rĩ kana Mũtonya primary-rĩ nĩkĩ tũgwĩka nĩguo gũtigĩrĩra o twetereire ũrĩa arehe-rĩ
ciana citũ no irarani wega thukuru no cokeririkane njingia atiriri uyu mwandiki na muyu gwitwo thirikari eteire mwarimu uyu ahitie ongerere muciari kanyamu kangi amufute actually andu aria riu mararigwo na megwika ni headmaster tau ndangioya kameme ta gaka arie ni akura anginyitana muke muongerere mbeca nyingi ni kwagia thira nyingi riu koguo ni kugwitwo kwega munyiti itemi-ri ni muciari maranirie na mundu gwitwo murutani no wanyita turia atiriri tondu mwana ni wakwa ri what do we do ta nyiti itemi haha o twetereire guoko gwa thirikari no aria mena thina ni hinya nduiganaine aria tungiuga ni agikiro gia thi aria meragwo nio maroka kwarahurwo athini tondu ndaiguire andu aria mena mbeca marutire ciana CBC makibatwara karikara mweno international iwona mathina maria mekuo githamia mwana muthini egwika atia hau niho thina uri agatonya tugeithie ni mheshimiwa Mutonya thengio muno Gatonye njitagwo Mutonya wa Njenga kuria gwitu itura ria Nderi Siguna gicigo bunge gia Kikuyu andu ni ega na methayo muthemu wabo no acenjie kidogo gabura kana okaroka na maundu maingi na gutikiri na uru na andu aku ni mendete baratha muno na kameme no nayo mwenyewe ni makwendete muno ni mathikagiriria magatheti asante sana na ingi ni marigithagio muno ni uri uthomaga magatheti aingi aria tucemanagia no manjiraga ni wandikagirwo yaku ya Gikuyu menyonyo na iro ithu agiriithio twendagirio cia Githungu na Githweri no gukemukire ngeithi nyingi muno mundu aiti ndangehea Githungu kwanja maririkana hau mundu aiti hewa ya Gikuyu karigo uratatia na ihenya koguo kiamukire ngeithi nyingi kuma kwi muthuri ugwitwo wakiri kiama muico ekuria mwena wa Kikuyu niko wangase ekuria Kanduma Henry Shoberu thigiti kuria wa Kikuyu na baratha ya Maritha mukawe mekuria kwa Mindo tongoretio ni ya Waithaka Mandevu Jasma wa Kinyozi Johana wa Thiga Mutheka Fascia wiki yakwa ni yakorwo njega Gatonye njitikiria nyambe nyume uhoro-ini ucio hanini nyambe njokerere kuria mathako-ini timu ito ya mubira ya Harambee Stars ni kahinda kau ka wiki yo ni yagikorwo na mibira iri international ya qualifiers ya kuria mwena wa World Cup na ririkana ni rathakire rita ria mbere thiini wa bururi uyu kuma yehererio suspension ni kiama kinene gia FIFA na thutha wa miaka ena ni turagithire turagithakira kuria mwena wa Nyayo Stadium na mashabiki mareyumiria na njira nene muno kuonania nyota yao na ya kuona timu yo ya mubira ya Harambee Stars igithakira guku bururi-ini mubira wa mbere twambire tugithaka na Gambia kuria bururi-ini wa Ivory Coast na tugithie draw ya 3-3 mubira wari mwega muno mubira twaumire twakomborire kuma bao igiri turingitwo bao igiri tugiuka tugithioka 2-1 2-2 magiamba magitugutha 3-2 ndagika ya muico timu ito ya Harambee Stars igifunga bao ya gatatu mubira uyu ungi na ingi turagithakaga na bururi wa Gabon gwiciria ni gutumenya riu magitumenyerete tondu no guo bururi uria atugutha home and away bururi ni nju andu Arsenal ni marariga uka mago support Aubameyang kana mago support bururi wa bitu wa Harambee Stars no Gabon iragituguthire 2-1 no mwihoko uri ho ngirora timu yo uri irakorirwe igithaka na uri thondeketwo wega ni coach uyu mweru gwitwo Beni Makathi ni irona ni timu ina mwihoko wa guthie haraihu ningi undu urangenirie ni gukorwo constitution iru ya timu ino ti uri urakoraga kuma na bemwe nginya namba 11 na nginya substitutes othe ni riu ni irona riu ni aregeria gwikira andu na athaki ageni ndronire muthaki wa kuma West Pokot agithakira bururi witu wa Kenya ndronire muthaki wa kuma kuria Coast Ngothaka go mubira West Pokot. Kuria West Pokot. By the way West Pokot mega timu kakali muno. Turamenya. West Pokot be timu kali muno. Mibira ndo ya chapa dimba ya Safaricom ri. Ni marega timu getagwo 105. Gakorwo ge kakali muno. Gatia gukinya na national. Red wakaigwa. It's a very very strong team. Na gwiciria na he hindi yahotire chapa dimba. Tondu ndiraririkana magithiururuka muno kuria West Pokot. Sawa muhesh. Na koguo mubira witu ni gukirorokira mashabiki mathina mbere na gusupport timu ite Harambee Stars despite how hanini turaterethire turi na mwihoko ati qualifiers ici cia AFCON na World Cup iri mibira iri tigarite ni tugwika wega sawa gwiciria ni ukugweta Sarasia hindi yo ni yahurirwo the best way ya gusupport team ya Harambee Stars. I agree with you, it's a very good team. Ni raira na ruto gutira mibira maketera they do that in a lot of justice kwa tension no tension you are where
political tension ya ke korwo ndo cio batia tension iyo at least no yandu ni andu riu koguo korwo ni kwari kam mareko mahure mubira ni kwaja higwa ndo ni baba ngemenya bas na exactly na heka undu gatonye wa gweta na niko kau kanyitanite na konya ya taru ya Salasi gukorwo akihurwo ni kaundu gatagirwo ni gukorwo ndiraiguire ngirwo ati Salasi aurio ni mashabiki ma Gabon ya roki gatonya ndiuri tiketi tondu twaguraga online ona mundu wathire kuingirira gate ndangehotire kuriha tigiti tigaria makifocire njira yo ya kuingira kundu kou na maundu maingi kwaja waririkana haria Nyayo stadium ri uririkane mafans maingirwo ni aria makiumite riu hau gibira na hau rangata uguo nio macokire riu guka kuingira kiharo uhoro uria riu macokire gwika mubira utanjitie wa haro icio na funjo icio ni arehire kariera gatari kega na ino anu yora natha no gukorwo nginya ni affect performance ya team tondu ni ambire ku delay ithi andu makigeria kurora maundu maria meki koguo ni maundu magirwo ni gukumithio na njira nene ti kuri Salasi tu ni violence kuri mundu wothe na security ni agirwo ningi ni kuoyo ni kurika he mundu nginya urogire ngari yake nganirorire na maundu mangi ta macio koguo maundu ni ta maya magi bururi magikika ni kwagirwo ni ugitiri ni agirwo ni kuoyo na njira ya uritu aya ketutithie hanini nigetha riu tuingire thiini wa baratha macio no makwambiriria no ngirikie nigetha twambiririe undu uria ironiko ni ati iratumira mbeca cia capitation no kwina mbeca riu handu twambe turihe capitation tureheirie ria Nyayo anyway tugucoka riu tuingire thiini wa baratha. Excuse me, we urarikirie form 4 niwe ndiraria nawe urenda guikara idle niki utari na kothi Ukapetans Driving School and Computer College ufundithio utarevana kothi ingi cia computer iria igukuhotithia kwigwatira mieke itigaine guku bururi-ini na thi cia nanja tucerere Ruiru hakuhi na stage Juja ni witeithie Thika ni Kenya Building na Mangu House Makogeni Keno Githurai 45 hakuhi na Roundabout Eastern Bypass Kamakis na kungi kuingi thimu ni 0705050504 website ni www.betansdrivingschool.co.ke Facebook ni Petans Driving School and Computer College Kenya. Vile tulisikia about tujiamini na SportPesa kwa Victors. Nili apply tu kwa simu video nikafanya tu recording na simu yangu then I was the lucky winner. In sports or talented people they just need a spark. That little spark that is required is what SportPesa seeks to provide. Cheki mtu wangu tujiamini na wanaspoti wetu pale hivyo mtaani. Ingia kujiamini.co.ke register. maundu ma thine maire cietagwo cia romance maundu macio mothe me thiini wa ziduni aya ketwambiririe na ndeto ndakorwo ndagweta nĩ ta mũngano kana tuge ithugunda rĩrĩ rĩtagwo rĩa itungati andũ arĩa makoretwo makĩhana karĩ aregani thĩinĩ wa thirikari ona marĩ thirikari-inĩ hihi no tuge gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa kĩonekaga gĩtongoragio nĩ Rigathĩ wa Gachagua tondũ nĩwe wakĩrĩ gĩtĩ-inĩ kĩrĩa gĩcokaga gĩgĩtuĩka nĩ ahagũrwo haha andũ nĩ ũkũririkana hena Gathoni wa Mũcomba hena Methũ aingĩ nĩ njiguaga makĩĩta itungati nĩ ta itungati ciambĩtie kuhuka ciambĩtie kũhũrana ndiũĩ kana Mheshimiwa Ikonya nĩ ũraiguire mĩario ya Gathoni wa Mũcomba na angĩkorwo nĩ ũraiguire mĩario ĩyo your interpretation athengi ndaiguire mĩario ya Gathoni wa Mũcomba mũjimbo wa kũrĩa Gĩthũngũri ndĩna maũndũ matatũ. One, niĩ ngĩciria Gathoni wa Mũcomba nĩoĩ hihi mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua ndarĩ na chances cia gũkorwo nĩ agũkorwo akĩrũgama gĩtĩ na koguo nĩ ndĩreciria atĩrĩrĩ arendia guoya wa compel Gachagua akamũfront arĩ we alliances ici tũkĩbanga alliances na kabira iria ingĩ ithe gũtikĩra mĩbango ya inyuĩ kĩruta president au ithuĩ tũrakiugire hitu tũgũkĩenda president rita rĩrĩ na inyuĩ gĩtũhe deputy ka kĩndũ ta kĩu ndĩreciria ũrĩa areka arageria gwĩka nĩ kwĩ front
kwenda kuonia kwira Gachagua we tondu gutiri kundu ngi uratutwara kana ratha gutiri giti urenda we ugutuika kingmaker but mundu uri ugu front ni nie ndi Gathoni. That could be one school of thought. In this case, Queenmaker. Ekorore uti ndeko king ndeko thondeka king guthondeka queen akorenda gu front. But again, how do mo gwera kwira Gathoni? And she's my good friend and my sister Ndimurikania Ndumu, and I want to be very honest with that. Tulio hau Safaricom nä marehete mũbango wĩtagwo lipa mdogo mdogo, ũrendwo ũgũre thimũ ũkĩrĩhaga kahora kahora, gĩra thimũ kũrĩa gwa Safaricom kana kwa agent wao. Andũ nĩ makĩrĩho kahora kahora. Aya, njuge atĩrĩrĩ, ndirikanie Gathoni wa Mũcombo ũndũ ũmwe, gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta the trappings of power. Na Gathoni reke ngwĩre ũndũ ũmwe ũngenagia waku nĩ atĩ despite the fact that we mumerekia munene muno bururi uyu warikia kumemerekia ni ugeragia kwicokanĩria we mwenyewe indu gatuike ati uhoro ucio ndi gukuria ndi gutuika kiria ambitions ne njega but is of ambition again ne undu tari mwega gutiri kindu kiruta kwiciragia ati andu othe niwe marumagirira na no utuike kiria ukwenda gutuika tondu gutiri mundu tondu ukona tai wathie kundu guothe ukenagirirwo ugeciria ukenererwo ni kwendwo kaundu gatakorwo gekega ugatheciria ati you score the shots everywhere. Okay, tulio hau no ngwenda kuria kiuria njuge so urenda kuga andu aria angi no makorwo na ambition no Gathoni ndagakorwo nacio akorwo nacio no akorwo na ambition realistic. Ndiga turanyitana, it's good to be ambitious but too much ambition kills a man. Niguo muthungu igite. Okay. Rikugu niguo ligatiriri. It's good kwa wikatiriri kurio ni power na kwehera kosira twari nayo tondu ngiorie ta wiyurie atiriri no ra champion ile uhoro wa Gachagua ta Gathoni no ra ini ya mbere Gachagua keherio ni kurigaginya twari na mucemanio Kiambu munene muno agiuka na kirehe agitungicokanire ithuothe kuria Kiambu town ni kuriga mucemanio yathiruka guku na mundu uri ukoretwo front line na mundu uri makoretwo magithina na Gachagua everywhere nginya kanitha kundu guothe ni mundu gwitwo ugwitwo Gathoni so niki giacoka gekika thutha uyu. Okay, ni utungatu wa mweherera ka niki so me I think uri arageria gwikaniriri ni gutindikiriria Gachagua ati we no twikire kingmaker na ni ithui options iria wena cio arenda kumuthinikiriria amuthinikiriria nigetha andu aikara ne anadu kugigana arrangement ni tuge hihi we turenda president ibe mwana muna kana kiama kinaki ithui mwana witu wa kirima ithu to nginya tugitware andu. Gathoni no aroiga Gachagua riu tiga kwariria kirima ringi tiga kwari horo wa kirima ndeke tuigwo gitetera aragwetire rules na tukana kwa muhiano iyo nayo meri uramita na tembea ni mwebu tondu nyona anda tembea makiaria na mundu gwitwo Gachagua na tembea ni Mugikuyu. Okay, no kuria tondu nyona makiaria na Kalonzo ni Mugikuyu nyona makiaria na Wamatho he's reaching out ni ungijuria ne araria na andu aingi muno actually hingura ndigita mwirigita kumwika interview ithenegire kuri andu aingi muno ona nginya kabira aingi mathia gwake na mararaniria nao so gwiciria Gachagua ni njui ni arariria na andu aingi na andu othe Gathoni ni gutuika renda gutuika a little bit selfish. Okay, reke njurie wakiri miario ino egutiga ici ciitaga itungati egũcitiga reke njuge atĩ bana ndathikĩrĩirie mĩario ya Gathoni na harĩ friend na businessman etagwo Mr. Karega aranjĩra athikagĩrĩria magatheti ũkĩmathoma athomaga ta athikagĩrĩria so kinĩ agacoka arĩkania rĩu akehera agathiĩ kũndũ kũngĩ. Na ke njuge atĩ ndĩrathikĩrĩirie mĩario ya Gathoni also set back ndĩrageria gwĩciria nĩ atĩ aroiga tondu araragia miena eri amuthikiria ega ni arauga ni ara support ni arona Rigathi wa Gachagua ri kurutwo gwake kwari unjustified at the basic of it tondu ni arauga andu aria mamurutire ri ni makonana na muingi kithuta kiu uguo no ni aracokete ho ndathikiria akiuga miario yake akiuga atiriri ati kurutwo gwa Rigathi wa Gachagua ri niwe mwenyewe werutite mbere ona atari muruta atari impeached niwe ehurire nigetha na agatariria ega muno in a lot of words na kauga atiriri it's fair enough muingi hari ori thiini wa gicigo giki gitu na no mwaka hihi Gathoni amenye uguo ni atiriri kirindi kinene muno ungigithikiriria ground ni gikoragwo thutha wa Rigathi wa Gachagua Mount Kenya ona ni tukiambe tutige kundu kuu kungi aroiga tukorwo Rigathi akorwo agithie kuhunjia
kirende kiria kia Mount Kenya kinene muno ni gisapotaga Rigathi wa Gachagua nginya kiria gitamusapotaga hau mbere nona hingo yo kuratwika Rigathi akoragwo ari na oete mahinya mothe nake igire na agakorwo agika maundu maingi muno matakenagia andu aria marakaragio muno nie ndi imwe wao nitwabukinyira tukiambiria kumunyita mbaru na hinya muno tondu riri wa mbere kindu kiria tuonire maundu ta meri ugu mbere na niho Gathoni angiratwirire wega ni grounds iria ciatumire Rigathi arutwo ukikarora the ciari 11 ndariganio ciakorwo ciri 11 ukikarora grounds icio ciothe 11 ciari cia kuigarirwo ni grounds ciethagirirwo meaning ona korwo andu aria mamurutire ni marakaritio muno ni weri at least magiagiethire grounds cie na maguru ni Gatonyo no tukorwo tutarakwenda no njira ya gukuruta gukorwo tutire nayo so ndungiambiriria kuga atiriri ati niwe wejeire irima riake agikorwo grounds iria arutirwo nacio na Gathoni mwenyewe ana explain akaga grounds icio hatiari that is it koguo ri na okona atiriri ona kurutwo gwake ri number 2 ri darutagwo ta Rigathi wa Gachagua arutagwo ta Mugikuyu and we saw that in parliament they know a debate arutagwo Rigathi Mugikuyu ona tika Rigathi arutagwo ni Gikuyu kia andu na no ririkane Gathoni niwe mwenyewe akirwo ni muheshimu omwe ati ndarahota ku pronounce ritwa riake na tukerwo ati inyu andu aria mutahota ku pronounce maritwa ma andu aria angi mumenye ni kahinda kanyu ni karoka that was the best indication ya kuonania ni Mugikuyu warikagirio nake hau uguo koguo Gathoni ni agirwo gukorwo akirora maundu ta macio mothe akona ati this is not a fight ya Gachagua per se it is not a fight ya Gachagua na guthie uguo twike atiri it is going to be a fight ya ruriri na andu angi ona ti ruriri na nduriri iria ingi ni ruriri na gikundi kia andu mariho maria mari utongoria-ini kahinda-ini gaka koguo ri ouo kiuria kiwanjuria ati kai itungati cirahana ta ciguthie ciambirie kuriana cio cienyewe of course tungiambiria kugia na interest nyingi muno cito sapasa ugo ikonyaro igakorwo ati interest cito cini ciambiria guturuga ona Mwai wa Kibaki na Matiba ni mambariria kuruganira interest ciao na niona mwenye ngirona haha ngona ta he murenda kwambiria haro ya Kiambu na Nyeri ni tuturi twiragwo Kiambu ikoragwo mwena na Nyeri ikoragwo mwena uri ucio arwe guthie ika fair enough that is good but no mwaka mudirikane atiri haria turi riu at this point in time twambiriria cracks icio kwambiria kugia na andu mahana ta marenda gukorwo na interest ciao cirathie cikamaroga wenyewe tondu ndio no werire andu atiri na ndaigwa ikonya kigweta uguo ati tahana ta Rigathi wa Gachagua atakarugama for one cira wa Rigathi wa Gachagua uri igoti-ini we don't know which way it will go no akiri ona gutwike atiriri wina right riu nginya kurugama number 2 Rigathi mwenyewe ni arenda kurugama even if ona korwo ni cleared kurugama we mwenyewe ari na interest ya kurugama koguo at this point in time it is too early and it is too early for anybody gukorwo akiambiria kuga atiriri nie we duhana to guthie mbere nyitirira ri nie that kind of language ndagirwo ni gukorwo kuo kuri maundu maria tari Gathoni ni matindanagia na Rigathi wa Gachagua muno agirwo ni gukorwo akimwira uguo na atekuga in public kumwira we ni uramenya we ni we werehereire thina waku akorwo ni etikitio uguo because Gachagua ni anaiga maita maingi muno ati the actions iria cia na hau mbere for he himself he acknowledges nakauga atiri ni amenyaga kuri maundu maingi muno atatwarithirio magirwo gutwarithio and it is time now ukorwo tugithondeka maundu macio nigetha tugithie 2020 tareke wakiguria na ihenya nigetha tuthigwe gikama andu aingi ni makoretwo makiuga strategy iria igakorwo njega biu ya President William Ruto ni gutigirira ni aturania kura cia kirima yes tondu ona giko kirima ni kimurire kingigoka giitirire kura ciakio ciothe he mundu ungi hau niho hagakorwo he no gwati could this be maybe okay digira kuga atire mundu ta muheshimu William Ruto no akorwo akihuthira Gathoni wa Mucomba on the other hand diendaga kuga kuri muteti utangihuthirwo it's both ways no kahinda gaka ndirenda kuga atiri ati Gathoni akiaria miario teo ri araragia on behalf of the president gwiciria ni tondu hakire na convergence ndiria roiga Gachagua ni athiariririe ruo na aririe turukana ri convergence gaka ni kaundu karia Gachagua eragwo ni mukabira so Gathoni is actually now echoing the same words ya huthirwo kuruta Gachagua very good no akora ki echo the same words but what I'm saying that digwiciria ara niko kihuthirwo arahuthirwo you know you can say the same words as I no okay didn't die kuhuthira but the point is
haria turi kahinda-ini gaka twagĩkorwo tũrĩ na more unity ya mwena ũyũ witũ than division. Especially harĩa andũ arĩa makoretwo makĩona ũrĩa thirikari Gathoni nĩ critic mũno wa thirikari ĩno na criticize na issues iria cironekana nĩ andũ othe one by one. Ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ rĩu nĩ ambĩrĩria kũrehe criticism kauga kahana ta karenda kũgayania ĩkũgayania rũrĩrĩ. Hau hatiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo hagĩthiĩ ũguo agĩkorwo harĩ na issue tondũ ũguo ndoiga nĩo tũranagia na Rigathĩ wa Gachagua na nĩ magĩcemanagia all the time. Angĩkorwo hena issue na especially past issues nĩ kĩndũ kĩũru mũno tondũ tũngĩambĩrĩria kũ revisit past issues tũngĩthiũrũrũka othe everybody tũngĩmathiũrũrũka kuma kĩambĩrĩria nginya mũico. Koguo angĩkorwo harĩ na any past issues magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩ-resolve magĩgakinya gũka mũingĩ-inĩ kana metha-inĩ. But oguo araiga Rigathĩ wa Gachagua ara build base yake nĩgetha akorwo nĩ egũthiĩ gũkinyĩra andũ arĩa angĩ amakinyagĩre ena foundation yake, na every politician does that. Gũtirĩ mũndũ umaga kũkambĩria kũhanyũka kwene ũtambĩte kũmenya kwaku wĩna ground enough. No wakiri tũkĩnengereria mũndũ ũgĩtũgĩ kama tondũ ndĩrona point kari nĩũĩ gũtirĩ mũtongoria ona ũrĩkũ wa Mount Kenya ũngĩtũma kĩrĩma gĩcenjie ũrĩa kĩo kĩenyewe kĩrĩ, including Gachagua mwenyewe, including Gathoni wa Mucoro. Do you know atongoria yothe nĩ gũkora makorire andũ a Mount Kenya me hau marĩ? Na gũtirĩ mũndũ ũngĩmacenjia this time round. Actually the best thing about politics ya rita rĩrĩ nĩ tondũ gũtirĩ ona Gathoni ona njuga atĩa ndĩrakorwo na Gachagua mwenyewe anjigeria gũcokia andũ kwa Ruto agĩtigua ĩyo cio famous ũguo thaa ici. Gũtirĩ mũndũ ũngĩcenjia position ya andũ a Mount Kenya. Actually matuĩte matua meo enyewe. Atongoria nĩ gũcuhĩrĩra nĩ gwĩka atĩ nĩ kuguo mũndũ ta Gathoni angĩthiĩ eke ũndũ ũreganĩte na ũrĩa andũ o marenda ekũrebanio na ũhoro ũcio thire. Haya tithia nini tu na twatithia ngwĩre horo wa SportPesa nĩ macoketie ithugunda rĩa Tujiamini ĩno nĩ season 2. Nĩ ũreciria wĩna kĩheo kĩa mwanya, kĩheo gĩkĩ gĩaku nĩ gĩkinyĩte handũ ũkeĩtĩkia atĩ nĩma wĩna kĩheo. Ingĩra rũrenda-inĩ rwa tujiamini.co.ke nĩgetha wĩyandĩkithie mũno makĩria. Nĩ ngũgwetete hena ciringi makĩria ma mirioni 1.6 iria igũkorwo ikineanwo hĩndĩ ĩno kwĩna mathako Central Edition, na nĩ ndakorwo ndauga we ũgũteithĩka na gĩcagi gĩa kwanyu gĩteithĩke. Tũgũcokereria thutha wa hanini. Nĩ kũrĩ ũtiganu wa kũiga mũthithũ na kuonjorithia, gũtũmĩra igana rĩaku na kuonjorithia igana rĩu, ũtiganu wa kwenda mbeca o mũthenya na gũthondeka mbeca o mũthenya. Ũtiganu nĩ Zidi Money Market Fund kuma M-Pesa. Ĩno nĩ njĩra njerũ na hũthũ ya kuonjorithia ciringi yaku kuma ciringi igana rĩmwe kuma M-Pesa yaku na igaciarana o mũthenya. Kũ-withdraw nĩ hau ũtekũrengwo kĩndũ. Zidi kuinvest, zidi kupata interest daily, zidi kugrow na M-Pesa. Kuyandĩkithia thĩinĩ wa Zidi Money Market igira kũgerera M-Pesa app kana ũhũre *334#. We ithe wa Gacomba ngũragia ũngĩkinyĩte nguhĩ cia Njaramba. Njaramba nĩ kĩeka ĩno amenya kũrwo amuonia gũcagũra box Ndero nĩ mũtumia wake atĩ aretirie pick-up njerũ nyoa ya showroom. Na Njaramba reke ngwĩre ũcio no erutire gũtwarithia. We Ndero ena mbeca arandĩkire nginya ndereba atĩ rĩu arenda kũrutaga wĩra wa supply. Nĩ ũhoro mwega atĩa? Onawe rĩu hihinya *462# ũcagũre box ĩmwe kuma ĩmwe nginyagia 6 ũthondeke nginyagia mirioni 5 hau. Ũrahihinya *462# amount ĩkĩra ciringi 50 o nginya 1,000. Eni mũrĩka ciringi yaku harĩ *462# na mita 5 no cituĩke ciaku papo hapo. Thaka na wĩigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhetũkie nĩ BCLB. Kambuni ya Kenagro Suppliers Limited nĩ marakũrehera ndawa ya gĩkĩro kĩa igũrũ ya kũnina ria na mĩthemba yothe ĩretwo Kausha 480SL. Kũmenya makĩria homuka na mansaimo na kata mitambo-inĩ ya kameme kau ka mũingĩ. Nĩ thaa 2 na ndagĩka 58. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ ngathĩti ya PD. Ngathĩti ya People Daily nĩ ĩrĩkĩtie gũkorwo ĩrĩ ya mbere history-inĩ ya Kenya kũingĩra digital. Rĩu ũrĩonaga mohoro na njĩra ya mwanya ya kĩrĩu kũhetũkĩra PD News app thimũ-inĩ yaku. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa gũtigĩrĩra atĩ PD nĩ ĩramenyerera marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya gũthaitĩra mĩtĩ ndĩgatemwo rĩngĩ. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa kũrehe ũgarũrũku thĩinĩ wa na mbere kũrĩ we ũthomaga ngathĩti ya PD. Download app ya PD ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku. People Daily, news that moves with you. Okay, ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM gwĩciria tũgũcokereria thĩinĩ wa baratha thutha wa mohoro ma thaa 2 no tũtanakinya thaa 2 o rĩngĩ ndĩrenda gũkũririkania Safaricom nĩ mokĩte na mũtaratara mwega ũrĩa ũretwo wa lipa mdogo mdogo. We angĩkorwo ndũrĩ digital na nĩ maũndũ mothe thikũ ici macokete thimũ-inĩ ĩno ĩtagwo smartphone
na kia Safaricom makoretwo na campaign metaga maisha pwani digital wene wolero ati no gire thimu yo urihage kahora actually uhetwo kanya ga kuriha nginya o muthenya koguo ni kuga nduri na excuse ya gukorwo utari mundu digital tiga kuhitukwo ni maundu tondu riu Safaricom ni makihuthitie na ndeto njega ni ati hindi ria we urariha o muthenya wariha thimu yaku ni uranegererio data ya 50 MB ukanegererio 50 MB nigetha maundu maku ma gwikingira nenda-ini makorwo me mahuthu hena thimu mithemba iri iria ungikorwo ukigura kuria gwa Safaricom ni nguka ngutaririe no ririkane ogithie kwa agent wa Safaricom kana duka-ini oro ya Safaricom ndeto ici ni gukinyanira wega makorwo na thimu nyingi na thimu iria makoragwo nacio ni thimu original thimu genuine. Haya ucirodo wa mbere wa keri ni ati tujiamini season 2 ithugunda ya Kabuni ya SportPesa ni cokete na wewe na kiheo kia mathako haturali horo wa mathako wewe na kiheo reciria ni special kia muvira wa maguru no kone maundu ma basketball kana rugby we ni uretho hindi ino mena Central Edition na haha maraheana makiria ma ciringi milioni 1.6 dako datariri horo wa gold category hena silver category ino ni andu atatu makagayanio besha o mundu aneo 300,000 ni hari na bronze category nayo ni ciringi 500 cikoyo mashabik atujiamini aria megwikoma imirite iharo-ini magayanio ciringi icio 500,000 kiundu kiega kiundu kihana gipati koguo no gunike ni undu wa gukorwo wina kiheo ta kiu na itura riaku no rigunike ona we utari na kiheo hihi kia mathako toto makoko na kiheo kia mathako no ni we yumeria gucambikira andu aria angi kana hihi ni murata waku na no wa mutwara watu na kuinuka na tuvesha reke tuthie mohoro-ini ma thaa 2 tugicoka tugukorwo tugithie na mbere na baratha no ririkane no korwo gitwikiria woni na uge waku namba-ini itu ya 20014 na turio hau no ndira gukuririkania hinya star 462 hash nigetha wicagurire box yaku haha hena box 6 imwe na ngiri igana rimwe iyo ingi ngiri 50 we no gucagura star 462 hash. That's all. Na ndagika imwe mathaa ukimenyithio ni Starsoft Concentrate Fabric Softener. Starsoft Concentrate Fabric Softener ina mutarariko mwega uria riu ni maita mana makiria gukira hau kabere. Mutarariko wa Starsoft ni wikaraga kahinda karaya gutigirira ati nguo ciaku cina mutarariko mwega muthenya wothe na no ciringi 20 tu. Gura bagiti ya Starsoft umuthi na yonekaga nduka-ini ciothe hakuhi nawe na thogora no ciringi 20 tu. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka muingi. Niĩ hakwa kwa sade muri turekwire kwa ihinda riu twaikara muciĩ kanjira ugiukira wina family wina twana na nduri na kuri urarora na nduri hau niho were utegemeire mwana korwo no aine guku thaa imwe akionaga akinye thukuru thaa 2 mathaa macio ni ndirona ni mega tondu dinasara ni utuku kwa sababu tunaambia tumetengewa pesa omoyo tia utawira kinya barabara eno tutigirira ni athondeko tutirenda mashini ya sabasi hiyo daraja imeangusha probox hatujaona usaidizi pikipiki zimeanguka hatujaona usaidizi watu wameanguka hatujaona usaidizi Oma uigiririku no shaba ukireherwo ni Zidunia furaha tele kwa jamii. Anene age thirikari kwambĩrĩria gwĩkinyia mwena wa Nyandarua meharĩria-inĩ ma icera rĩa president arĩa maratharĩkĩirwo nĩ ACC Murang'a kũrĩrĩra kĩhoto kĩao. Kuma Gĩthĩga nginya Komuthai-inĩ gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Gĩthũngũri kũrĩa ũratũnyitĩra ngengeco-inĩ cia 101.1 FM nĩ mohoro ma thaa 3 kuma Kameme. Njĩtagwo Njogu wa Shira. Gatagati ga tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria itanyĩtwo kũrugũrio nĩ mũtongoria wa bũrũri Dr. William Ruto kiumia gĩũkĩte icera-inĩ rĩake kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ waki wa thoko ya injinia mwena wa Kinangohu kũrĩa maabitha kuma thirikari nene magĩtongorio nĩ andĩki a karu mambĩtie gwĩkinyia kaunti-inĩ ĩyo meharĩria-inĩ macio ta ũrĩa mwandĩki witũ Jimmy wa Muthoni aratarĩria.
Mwandiki mũkaru ministry-inĩ ya ũndũire Umi Bashir aracerete kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrĩa maraneaga mwene kandarathi kĩaya gĩa gwaka thoko ya injinia ya makĩria ma ciringi mirioni 380 manyitanĩire na gavana wa kaunti ĩno Kiari Badirisha. Baada hiyo nimekuja kusupport hii project ya national government. Pia kukuwa na soko ni kitu muhimu. Contractor ucio muona haha akarugama hindi yo aramithi ehete na Biblia rais haha ati anjĩrĩria wĩra ndegũtiga. Badirisha ugĩte waki wa thoko ĩno ya injinia nĩ ũgũkorwo kĩeheria onjoria barabara-inĩ na ĩkorwo na kĩguni kĩnene. Mĩeri 12 thoko ĩkorwo ĩrĩkĩte nĩgetha arĩa mekũingĩra hau wega. Oho nĩ maracereire igoti rĩa gĩkoroni rĩa Kenyahwe. Sisi tumekuja hii maneno ya museum huko Kanyawi. Sasa sisi kama serikali kuu leo tunakuja kuangalia hiyo site, hiyo museum. Rais wetu alikuwa amesema tutengeneze. Unakumbuka? Sasa tunakuja kumalizia hayo maneno. Iria nĩ tabarĩra imwe ciĩranĩirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri makĩria ma mĩaka 2 mĩthiru no ikaga gũkinyanĩra kũrĩa mũingĩ ũkoretwo ũgĩteta. Tabarĩra kwĩranagĩrwo na ingĩ kwanjĩrĩria no ikaga kũrĩkĩrĩra. Arega gweterera thoko yakwo niki irike yarikari agagĩũka kũguũria mũndũ maya nĩ tũmamenyerete na tũtirĩ tuona onake aroka kũrũgũria project ndĩkuĩka nĩge nĩ ũkaroka kwĩrĩra andũ. Gũkũ nĩ kaunti ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni. Mwendia na manager wa kirabu kimwe mwena wa Murang'a nĩ maratharĩkĩirwo nĩ ACC erĩ me kirabu-inĩ na kwandĩkithia ndũmĩrĩri ceceni-inĩ ya borithi ya Murang'a ũkĩrĩkana atĩ mendagia njohi mathaa-inĩ marĩa metĩkĩrĩtio nĩ watho ta ũrĩa riboti ĩno nyandandũku ya George Kimani iratarĩria. Nenda-inĩ cia ũkinyanĩria wa kĩrĩu kũiyũrĩte mbũkĩrĩra cia mũingĩ ũkĩenda kĩhoto gũthingatithio kĩa aruti wĩra erĩ a kĩrabu kĩmwe taũni-inĩ ya Murang'a na arĩa maroneka kamera-inĩ cia CCTV cia kĩrabu kĩu makĩrũmio mbara nĩ anyini a county commissioner erĩ a gũkũ Murang'a a gĩkĩro kĩa ACC. Ũmwe wa arĩa matharĩkĩirwo kĩrabu-inĩ gĩkĩ kĩa Oceanic nĩ Natasha Wanjirũ na ũrĩa ugĩte atĩ we onire ACC acio erĩ maingĩra kĩrabu-inĩ kĩu ithaa-inĩ rĩa thaa 11 gũkĩroka gũthererũka na kũmwatha atĩ amanengere macabi ma kaunta ĩrĩa ĩigagwo njohi ĩrĩa mendagia na hau akĩhũrwo rũhi rwa mbico nĩ ACC wa division ya Kĩharũ Esther Moto thutha wake kũng'athia kũmanengera macabi ta ũrĩa mendaga. Ndikarĩte thĩ ndita customer tondũ ndingĩendia nĩ ndaingĩte mathabu ũgĩka andũ erĩ mekĩrĩte karaia nĩ ingĩciri nĩ customer gũthiĩ kũmenderia rĩ makĩnjũria eco manager ngĩmũhũrĩra thimũ rĩrĩa manager okire rĩ mona nũrĩ makĩambi kũmũhũra akĩnjũria ciko service ya counter ngĩmwĩra ndingĩmũne sina manager ũyũ madam akanislap. Natasha hamwe na manager wa kĩrabu gĩkĩ Kevin Mũngai maugĩte atĩ ACC acio erĩ monekaga marĩ rĩu na atĩ thutha wa Mũngai kwenda kũmenya nĩkĩ gĩathiaga na mbere nake nĩguo atukũrirwo na ACC ũyũ ti Esther Moto na agĩtengemanio na kũkwa thĩ gũkũ nake ACC Mũruna we Peter Mũtoka na ũrĩa nĩwe mũnini wa DCC wa gũkũ Murang'a ĩrathĩro nake thauti yake ĩkĩiguĩka kamera na CCTV akĩmatetia. No hĩndĩ ĩrĩa ndagĩkinyire haha makĩmenya nĩ ndĩ manager na nĩ ndakĩheo safari nĩkuo gĩũkire tũthĩna na makĩambia haro na nĩho niĩ ndagĩtegirwo na mũirĩtu wa wĩra twakĩhũrirwo tũrĩ erĩ na tũkĩnyitwo na matiagĩtwĩrire nĩkĩ. Kuma hau nĩ ndagĩthire thibitarĩ na majeruhi morona ma ya shingo. No nake mwene kĩrabu gĩkĩ James Wairũ na ũrĩa ũkũrĩkanĩte na rĩtwa rĩngĩ Kamresh na ũrĩa ningĩ nĩwe mũikarĩri gĩtĩ kĩa irabu na mwa gĩkundi kĩa ahũri a biacara a gũkũ Murang'a atarĩria atĩ ndakoretwo akĩmatania na ACC acio erĩ thutha wake kũmacuka kũrĩ anene yao kumana na mateta akoretwo akĩamũkĩra ma ene irabu megiĩ kũmagagia ciĩko iria ugĩte atĩ matabanagia marĩa rĩu. Nĩ ndamũcokire ngĩmenya ngĩrwo nĩ andũ arĩa manyuaga na security na andũ arĩa marĩa mahũre rwĩmbo makĩnjĩra andũ acio matiarĩ na ũru mũnene wokire mamenya Mũngai nĩ my son. So target yao yarĩ to harm my son because of the grudge kana nĩ ũndũ wa kĩũndũ kĩu kĩa grudge yarĩ ate. No nake ACC Esther Moto nĩ areganĩte na gũtharĩkĩra acio erĩ ona thengia wake kuoneka kamera-inĩ cia CCTV ehandĩte mateti na akĩmatharĩkĩra na kuga atĩ ndarĩ na mũku o wothe na mwene kĩrabu kĩu. Igeria rĩa kwaranĩria nake rĩtinagĩa na umithio na kuma hau thiĩte ĩmwe kwa ĩmwe nginya wabici-inĩ ya Charles Mũrĩithi na ũrĩa ũrehetwo eta DCC mwerũ na kuga atĩ ena thikũ tu 2 kuma oka gũkũ akĩũria atĩ aheo kahinda nĩguo ataũkwo nĩkĩ gĩthiĩte na mbere. Mwene kĩrabu kĩu James Wairũ atarĩria atĩ ACC acio erĩ nĩ magararire watho kuona atĩ watho wa njohi ugĩte atĩ birigiceni o yothe ya gũthũrima njohi kana gũceka license cia irabu mĩhang'o ĩyo yagĩrĩire gũtongorio nĩ abithaa wa borithi wa ngathĩ ya inspector gũthiĩ na igũrũ. Gũkũ acio erĩ magĩkorwo marĩ a memba a kamĩtĩ
iyo acio eri hamwe na mwene kirabu kiu nimandikithitie ndumiriri ceceni-ini ya borithi ya Murang'a na riu merekeire igoti-ini. Minista wa ugitiri wa thiini Kipchumba Murkomen akiurio kuingirira na gutigirira ati Natasha Wanjiru na Kevin Mungai nimona kihoto kiao. Kameme FM kuma guku Murang'a, ritwa riakwa ni George Kimani. Mbeũ njĩthĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mwea Kĩrĩnyaga morĩtie atongoria ngathĩ-inĩ itiganĩte kwambĩrĩria tabarĩra ingĩmateithia gũkũria taranda ciao kuona thengia kwarĩra mũthingi wa kwĩrũgamia mũtũrĩre-inĩ. Taranda no ikorwo na ũteithio mũnene ta ũrĩa Richard Mũgwara atarĩria. Kuma o mweri-inĩ wa kanana mwaka mũhetũku, mbeũ njĩthĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mwea makoretwo makinyita itemi mĩthako-inĩ ĩtiganĩte, mĩthako ĩrĩa maugĩte nĩ ĩnyitĩte itemi inene we kũmatethereria kũbũrana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia matũũra-inĩ. Anake aya mangĩrĩ kũu makinyua njohi, makinyua bangi, miraa, but now we have kept them busy from August up to now. Bandu bakuthi kunyua njohi kana kuthie drugs kana kuthie into crime makoragwo magitraini niketha makabota kubura mubira niketha magacinda na niketha makathie finals. Athaki nĩ mahotete kweherera ndawa tondu tarĩu andũ aingĩ makoragwo magĩthie irabu-inĩ na angĩ magathie maũndũ-inĩ matarĩ mega, na koguo nĩ tũrakena mũno mwecimu wa gũtũnyitĩra anake ona nginya mbeũ njĩthĩ. Mbeũ njĩthĩ aya kuma wadi-inĩ cionde cia Mwea maugĩte thengia wa gũkorwo tabarĩra ta ici ikimatethereria gũkũria taranda ciao, ningĩ no imabingũrĩre mĩeke ya mawĩra ona kana wonjoria. Sports brings people together. Rĩrĩa ciana citũ ci bamwe kuna networks cirafomu social na business. Kũkũ na andũ marĩ ciao akorwo nĩ ta soda, biscuits, kuna maruga irio kenda kũrĩa tũrathiĩ. And within that area, at least we boost business ya area tondũ there are so many people who buy from that area. Ũyũ nĩ uge wa athaki arĩa makoretwo makinyita itemi timũrano-inĩ cia mũbira wa magũrũ cia Mĩrĩ Maingĩ football tournament na iria rĩu ikinyĩte quarter finals. Njĩtagwo Jesse Karemi, I'm in charge of sports Mwea constituency mwena-inĩ wa airetu. Kogo isiothe igoka 96 teams. After now we are through with the quarter finals cia airetu na cianake. We will proceed to the semis and then finals. Ngĩribotera Kameme Kayũ ka Mũingĩ Kĩrĩnyaga, rĩtwa rĩakwa nĩ Richard Mugo. Kũnengereria ciĩhanda thaa 4 njĩragwo Njogu wa Uma we Kayo ka Mũingĩ wareherwo nĩ Zidu oyo mathaa 24 harĩ wiki na nĩ free, yani gũtirĩ kĩndũ arĩha na gũtirĩ marĩhi mahithe na gũtirĩ gũsubscribe, nĩ mwĩjoyo wa family yothe. Kwĩna drama, action movies, Bollywood siasa iria cikoragwo bũrũri-inĩ witũ
wakiri uga atiriri no gukorwo kwina element yo ya kwirwo uyu niwe wa Kiambu uyu niwe wa Murang'a uria ni wa Nyeri na ni ndaigite uguo hindi imwe tene ati mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto no ende muno gukorwo na atongoria Mount Kenya makinyana iguo muriane mitwe tari ungirora ri turonete ndindi independent ye yika onokorwo ndari ahura Gachagua ri ni urona ndindi erugamitie Gachagua ndakiri nganja ucio ni erugamitie Gathunia kona kaya merio riu akona nake ri nani ni ndirenda kwirugamia ta mundu kiumbe koguo no tukorwo tugikinyaniria itanya ria mutongoria wa bururi uria wikuo o tugiciragia ni personal political ambition ni twinacio na kiria kirabatarania Mount Kenya ri ni urumwe kuma utongoria-ini kinya uraia-ini kana aria matongoragio ni andu acio angikorwo ni tukuhota gukorwo twina mugambo ta kirima no kwanjiriria kuonekana Murang'a kwina ng'ania Kiambu kwina ng'ania na kuo Nyeri ni kuoyo ni gukoragwo kuhana uguo hau hangi ni tondu wa ukirikia ndereti ino ni atiriri ungirora muheshimiwa Rigathi wa Gachagua ni mutongoria wa kirima tutire na nganja no hindi ino Raila ingira thiine wa thirikari ri ni turaigire atiriri gutiri mugambo uri thikagiririo Kenya ta wa mundu uraria ma iguru rigie thirikari no ri utigirwo horo ucio ri etagwo Rigathi wa Gachagua koguo Rigathi wa Gachagua ndararia cia kirima kiika araria maundu maria maragia a Kenya na ngeciria atiriri a Kenya ni mihiriga ni kabira iria ciothe cire bururi-ini mundu urahutio ni to Mugikuyu urahutio ni SHA to Mugikuyu urahutio ni mutaratara wa githomo utari mukinyaniru in fact turaigaga uhoro wigie mutaratara wa mathomo ma university riu umuthi turari uhoro wa capitation na yahutia mundu wa kuria Nyeri irahutia mundu wa Narok igathi Kajiado igathi Samburu igathi Turukana na kuria kungitana River na matura maria mothe makiri western kana bururi mugima koguo Rigathi we ni positionete na kuga na kuonania atiriri ndiri mutongoria wa kirima ndi kiika ni riu ndi mutongoria wa bururi mugima yani Rigathi ni etikirikite na ndiraiga uguo ni tondu wake tarora ciama iria cireta na micemanio etwo ri aretwe wa kaigana in fact etagwo ta kindu gitagwo chief guest no igwa we uma mutongoria wa kiama no gwitanite no wina chief guest we no mutongoria wa DAP egwitwo area ya mundu gwitwo Eugene no wina chief guest uretwo Rigathi wa Gachagua why is he a chief guest in a DAP function ni tondu akiaria ri mugambo ucio to Mount Kenya urarugamirira Kenya ngima in fact as we speak gatonye tukiaria muthenya wa umuthi Rigathi atuikite niwe mugambo wa muingi wa bururi koguo ni tutige kumwikira kaundu kau ati ni mukirima peke yake Rigathi ni mutongoria wa kundu guothe no one mutongoria wa kundu guothe ri ni ari kihumo giake na ni ari constituency na ndiraiga gicigo kia ubunge andu aria arugamagirira Raila okaga methe iguru na aria mamumite thutha mundu wetagwo Wetangura ono korwo ndai na kirindi kimumite thutha kindu gitagwo perception western ni ramuthikiriria same with Wetangura riu ona ithu no twende gukoragwo na mundu turathikiriria kana andu maraturugamirira hana na tondu kirima kwa ihinda riri kihana kithutha wa Rigathi ri ono ngikatia ndungihota kumuhurithia gwikirima so he is a leader from Mount Kenya but representing mawoni ma muingi wa bururi tuthie hau kana tucenjie ndereti yo mheshimiwa Mutonyi Kendekie ni twambiriria ngiri kwenda na ka thirire Kiambu ni county ito Gathoni wa Mucomba ni njatha ito ya ruriri na mutongoria wa bata muno thiini wa gicigo gitu gia Kiambu na kiuria kiria kia mbere ndireyuririe ndiraiguire Gathoni wa Mucomba akiaria uhoro ucio ni kikiu kia mutwaririria
akorwo akienda kwaria mĩario ta ĩyo kahinda-inĩ gaka. Na Gathoni nĩ mũndũ wĩ siasa, nĩ mũndũ ũkoretwo wa mbere nĩ mũndũ wĩ communication, tondũ nĩ agĩkoretwo nginya mĩtambo-inĩ agĩkinyanĩria mohoro. Koguo nĩ oĩ kaũndũ angiuga gathiĩ na gakuo nĩ mũingĩ na njĩra njega na kaũndũ kangĩkuo na njĩra njũru. Acoka agakorwo e mũteti ũririkane hĩndĩ arũgamĩte Women Rep mwaka wa 2017 atigĩtie kura ngwĩciria ngiri ta 10 ũguo akinyie milioni 1. Koguo nĩ mũteti utangĩhota kũhũthia thĩinĩ wa gĩsiasa. Opposition ĩno yothe ũrona nginya kahinda-inĩ gaka Gathoni nĩwe wamĩanjĩtie akĩaria ũhoro wa guaranteed minimum returns, akĩaria ũhoro wa one man one vote one shilling, akĩaria ũhoro wa finance bill ya 2023 2024 na 2024 2025. Koguo no mũndũ ũhĩgĩrĩire maũndũ maya. Maũndũ maingĩ marĩa aririe na tondũ ndamũthikĩrĩirie mũno interview-inĩ ĩyo rĩ, maingĩ nĩ mama no ti maũndũ ma kwario mũingĩ-inĩ. Ndĩrauga ũguo nĩkĩ? Tondũ ũrĩa wothe yaririe nĩ maũndũ twanakorwo tũkĩaria ona gũkũ baratha-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ambunge manegenaga Rigathĩ Gachagua ndaramatambũra, Rigathĩ Gachagua nĩ aroka gwitũ deputy president na ndaratwĩra, aroka gwitũ akaigĩrĩra andũ angĩ moko, akaiga MC ũyũ nĩwe ona tũkenda atuĩke mũmbunge, akaiga ng'ania nĩ mwega gũkĩra mũmbunge ũrĩa wanyuĩ kũrĩa. Koguo maũndũ macio mothe nĩ maũndũ ithuothe tũĩ. No kahinda-inĩ gaka position iria Rigathĩ Gachagua oete na harĩa eigĩte thĩinĩ wa gĩũteti thĩinĩ wa rũrĩrĩ ti mũndũ wa gũikaikio twara o ũguo, tondũ twĩta rũrĩrĩ twĩna a common enemy, twĩna thũ ĩmwe na thũ ĩyo ĩmwe tũrenda tũcokanĩrĩrie andũ othe na mĩgambo yothe nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ thũ ĩyo nĩ twamĩhota, tondũ ti thũ hũthũ. Especially kwanja kahinda-inĩ gaka thirikari ya broad based ĩho tũraria ũhoro wa mũndũ gwĩtwo President William Ruto na Raila Odinga gũkorwo mena thiritũ na mena ngirimiti ya gũkorwo makĩrutithania wĩra. Koguo na maũndũ marĩa rĩngĩ macokete magekĩka, andũ aitũ makarutwo kamĩtĩ-inĩ, ama CS maitũ makoneka makĩrutwo nginya mawĩra-inĩ na maũndũ mangĩ ta macio. Koguo kahinda karĩa timing ya Gathoni wa Mũcomba na ciugo ici nĩyo njũru. No ndĩreciria ũndũ ũmwe Gatonye. Gathoni wa Mũcomba nĩ aratanywo. Is the timing suspect? Yes, the timing is very suspect. Tondũ kahinda-inĩ rĩu kaka aragweta kaũndũ gaka. Ũririkane gwenda kwehera hanini na Mwangi Mũikonya nĩ agweta kũringana na Gathoni hihi agĩkorwo akĩenda gĩtĩ kĩnene hihi ta kĩa deputy president kana ta presidential candidate wa Kĩrĩma. No nani nakuo gũkũ mwena ũyũ ũngĩ rĩ, ingĩenda kũmwarĩrĩria ta candidate wa ũgavana wa Kiambu, tondũ nĩ agĩkoretwo akĩgwetwo na maũndũ macio. Hihi he kaũndũ aronire kana araigua kũrĩa wa Munyoro hihi karamũhutia. Na njĩra ĩrĩa ndĩreciria nayo nĩ ĩno Gatonye. Senator ũrĩa twĩ nake Kiambu county ũmũthĩ ũyũ rĩ, nĩ wa constituency ya Gĩthũngũri. Governor candidate ũrĩa wĩ kũrĩa kwa wa Munyoro ũrĩa wĩ kũrĩa gatagatĩ wĩkindĩrĩte nake yumĩria Gathoni wa Mũcomba rĩ, nĩ wa constituency ya Gĩthũngũri. Ngeciria no gũkorwo hena mĩario ĩraririo, marerwo ikarai thĩ mũcire no gatagatĩ ka inyuerĩ ũkũrekia gĩtĩ kĩrĩa arenda. Either Karũngũ akerwo atige gĩtĩ gĩa senator kana Gathoni wa Mũcomba akerwo atigane na gĩtĩ kĩa ũgavana. Tondũ erĩ matingĩkiuma gĩcigo mbunge kĩmwe na governor makorwo makiuma Gĩthũngũri. So ngeciria mĩario ĩyo rĩ nĩ ĩrarĩrĩirio mũno. Of course senator ndangĩkĩrekia tondũ nowe senator na nowe senator kahinda-inĩ gaka na ndakĩhĩtĩirie mũingĩ wa Kiambu atĩ nĩ tũkũmũingata rũciũ. So ngeciria no gũkorwo nĩ arerirwo aca tigana na gĩtĩ gĩkĩ, either thiĩ women rep kĩ vacant kana tigwo gĩtĩ gĩturwa kĩa ũmbunge hau ũguo, kĩndũ ta kĩu ũguo o harĩa arĩ kahinda-inĩ gaka. So ngeciria dilemma ĩyo nĩyo ĩratũmire hihi Gathoni aigue ta angĩenda gũikia nĩgetha agerie kuonania ũritũ wake thĩinĩ wa gĩsiasa. But as a friend kũrĩ Gathoni wa Mũcomba, tondũ ndigwĩciria kahinda-inĩ gaka nĩ kahinda ga atongoria gũkorwo tũkĩrekia atongoria arĩa twĩno campaign ĩno especially ĩno ya wa Munyoro na andũ arĩa mararia ũma na arĩa marũgamanĩte na thirikari, tondũ mwena ũrĩa ũrĩ ona andũ aingĩ na no tũrabatara mĩgambo yothe. Ngeciria ũndũ ũrĩa ingĩra Gathoni wa Mũcomba nĩ athiĩ kahora na kĩoneki gĩake, athiĩ kahora na matanya make, athiĩ agerie mũno gũthima ciugo ciake kahinda-inĩ gaka. Nĩ mwende nĩ andũ, nĩ tũĩ nĩ arũgamĩte na rũrĩrĩ, nĩ tũĩ no arũgame na andũ ake, nĩ tũĩ no arute wĩra mwega, nĩ agwetetwo na ũhũthĩri mwega wa CDF thĩinĩ wa bũrũri, thĩinĩ wa county, thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya. Ngeciria nĩ kahinda kega ambe athime ciugo ciake, athime kĩoneki gĩake nĩgetha ahote gũkorwo akĩona na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ etĩkĩra kũhumbĩrwo nĩ emotions thĩinĩ wa siasa nĩ agũte akĩonoria. Okay. Gathoni kwĩ wakiri nĩgetha twambĩrĩrie ndeto ĩno ĩngĩ na ndeto ĩno ĩrarehwo nĩ mĩario ũraiguire ya president
Muthuri of course ni agikoretwo hana mweke wa thirikari-inĩ ni akoretwo akiuga maũndũ ma abductions ona nĩ kũringana agĩtwĩra mwana wake nĩanyitirwo mĩgwate na anyitwo mĩgwate acokire kumenya atĩ mwana wake anyitĩtwo nĩ NIS na mũndũ ũrĩa wateithirie mwana wake gũkorwo akĩrekererio nĩ president we mwenyewe tondũ nĩwe wahũrire thimũ nĩ akoretwo akiuga niĩ ndigathiĩ cikaro-inĩ cia cabinet nginya hĩndĩ ĩrĩa president agetĩkĩra tũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ ma abduction ona akoiga maũndũ maingĩ no nĩ kũrikana andũ aingĩ nĩ makoretwo makiuga no korwo nĩ marũrũ akoretwo namo tondũ nĩ eheririo gĩtĩ-inĩ kĩa Attorney General agĩkĩrehwo rĩu harĩa arĩ gĩtĩ-inĩ kĩa minister wa ũtungata wa mũingĩ no president aroigire kaũndũ ta kau aroiga ndarĩ na Attorney General ũtoĩ wĩra mũndũ ũtemenyaga biũ mũndũ ũtarĩ mũkinyanĩru woni waku wakiri reke njuge atĩrĩrĩ tondũ this is first niĩ ndĩ wakiri the Attorney General is tugaga nĩwe the chief no at the bar professionally nĩwe mũnene wa no the senior most in the bar nĩ gũkorwo na bench nĩ majaji na magistrates bar nĩ mawakiri arĩa practice koguo akoraga rĩ he is our senior koguo rĩ tũkĩarĩrĩria ũhoro wa Mũthuri regarding him in that kind of status na njuge atĩrĩrĩ Mũthuri nĩ arutĩte wĩra munene muno for a long time nĩ wakiri urutĩte wĩra for very long time ona arĩ bench arĩ magistrate gicoka mwena wa bar okay the bar gicoka bench gicoka bar that kind of a thing na rĩrĩ katiba-inĩ rĩ an Attorney General ni advisor wa president actually advisor wa thirikari per se on maũndũ megiĩ policies maũndũ megiĩ legal issues iria ci affectaga thirikari-inĩ koguo rĩrĩa Ruto arauga atĩ arĩ na ine na ndĩramũthikĩrĩria mũno na araugire kaũndũ kau kahana tarĩ kĩnyũrũri kĩa mũthemba augire atĩ arĩ na incompetent Attorney General rĩ nĩ kuga arageria kuga atĩrĩrĩ I had an incompetent advisor na Ruto nĩ oĩkaine wega atĩ nĩwe advisaga advisors yake anerwo maita maingĩ mũno na gũkũ Kameme na mwĩra na tũiguĩte ũguo na nginya andũ arĩa maumaga thirikari-inĩ yake arĩa moimĩte nĩ manoiga atĩ Ruto we mwenyewe nĩwe wĩtaga advisors ake akamera ũrĩa mekũmũ-advise wanyita koguo rĩ it was ndiũrĩa ingĩmĩtarĩria nĩ rũthũro rũrĩho rwa kaũndũ ga kuga Mũthuri arĩ incompetent na arakaugire in a context itarĩ ya gũkorwo not an official position ĩkorwo arakĩrũgamĩte auge atwe athome speech auge I had an incompetent agent ndongĩra mwandastandaga rĩu araugire in a political context na akauga na njĩra ĩhana ta ĩrĩa ya kũmũnyũrũria mũno na rĩrĩ niĩ harĩ maoni makwa makona atĩ nĩ an extension ya harĩa position ĩrĩa Mũthuri arĩ even right now tondũ rĩrĩ I'm not sure nĩ angĩoigire ũguo korwo even now korwo Mũthuri arĩ mwena-inĩ wake wa thirikari you get what I'm saying korwo Mũthuri ũmũthĩ ũyũ nĩ one of those mara support Ruto wega mũno makamũ support marĩ cabinet na magathiũrũka magĩtwĩraga ũrĩa kĩrĩma twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũnyitanĩte ithuothe behind the president Ruto ndangĩroigire ũguo koguo rĩ nĩ extension ya siasa Ruto ara extend harĩ Mũthuri na rĩrĩ na harĩ kĩrĩa ngũiguĩte andũ makĩũria atĩrĩrĩ angĩkorwo incompetence yarĩ kũricavo cabinet yothe then who is competent cabinet yothe no incompetent number one number two as a president ũgĩgakinya kũ appoint andũ arĩa amwe tuonire appoint thĩinĩ wa tamu akĩambĩrĩria tamu yake rĩ that is the first incompetence of the presidency few because I don't think Ruto na Mũthuri no makompewa in terms of presidency one is way beyond the other in terms of incompetence koguo rĩ ĩno nĩ siasa arageria kũmĩhũra na arami extend few gĩciaca-inĩ and Mũthuri is still a cabinet minister in fact it is a shame at the president no akorwo akĩarĩrĩria ũhoro wa cabinet minister tondũ korwo akĩmũbutire korwo akimira ta Senator Attorney General athiĩ biũ rĩu nĩ tũngĩrarĩrĩria mũndũ ũrĩ na kũrĩa nja tarĩ wa Gachagua this is a minister you are talking about a minister ũratinda agĩgo challenge every day na wĩ boss yake to do 1 2 3 stop abductions do this na drama futa wĩra meaning omurutete aumire as an incompetent AG okemwekera as an incompetent minister whichever comes first
koguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ we president we mwenyewe ona we mwenye ndarakĩmenya thirikari yake yambĩrĩirie na mwena ũrĩkũ ĩkarora nako na Ruto mwenyewe anakorwo anathiĩ on record akiuga most if not all atongoria arĩa nao thirikari-inĩ nĩ incompetent. It tells you Ruto aroraga thũ othe ũguo akona incompetence othe ona hihi ona angĩgĩthu no hĩndĩ-inĩ gĩkĩ mũtumia arĩ Attorney General nĩ kĩhinda kĩraringana na hĩndĩ ĩrĩa thirikari yakorwo macira maingĩ igoti-inĩ makĩhana thirikari nĩ gũthirĩkĩria atithĩkĩrĩria. Yes, na no ririkane first of all macira there's two ways. Nĩ kũrĩ macira marĩa makoragwo marĩ under the DPP, macira marĩa marehagwo kana kũiga cira wa CS nĩ ũkũririkana cira ũcio gĩkio makĩrwo nĩ irigo maũndũ maingĩ thirikari yageragia gwĩka. Those are matters that are constitutional in nature. Macira marĩa matwaragwo thirikari gĩkatiba. Na rĩrĩ wanathikĩria mũturi maita maingĩ akiuga atĩrĩrĩ nĩ nderĩte thirikari ũũ nĩ nderĩte the president you I have discussed I had talked at this I was never consulted on this gũtirĩ kĩndũ gĩkũrũgwo gũtuĩka atĩ we AG and you are not being consulted. Now nĩ ũrikana nginya mũturi agĩtuĩka at some point nĩ ahagĩrĩrio mahinyarĩ namo nĩ ahagĩ some facilities yakoragwo nacio ofici-inĩ yake cigatwarwo in the office of the president. Koguo kuma tene this was an AG utakoragwo in good terms na president na gicoka akĩrutwo agĩtuĩka minister. Up to this minute as we talk he is still in the cabinet. Koguo what is Ruto telling us about having an incompetent AG? So is he an incompetent minister? Then why don't you dismiss him? Okay. Mheshimiwa Ikonya. Thank you Gatonya. Wa mbere nĩ wega twĩũrie atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũrerwo nĩ incompetent no. As an attorney general. Mũndũ ũrĩa ũrerwo nĩ incompetent mũturi ũngĩmũrora mũturi admitirwo 1982. Utuĩka wakiri. Na immediately admitwo agĩpostwo Gĩthũngũri magistrate. Ambĩrĩrie Gĩthũngũri, kuma Gĩthũngũri agĩthiĩ Thĩka. Nĩ athiĩte stations nyingĩ mũno Kenya. At one point mũturi arĩ chair wa Judges and Magistrate Association ya Kenya. Ngwatanĩro ya majaji. Ngwatanĩro ya majaji na magistrate. Agĩcoka agĩthurwo MP wa kũrĩa Chicago nĩ kũrika 2002 agĩthurwo MP wa kũrĩa Chicago. No kagĩtuĩka the opposition chief whip. Na no warĩ chair wa Parliamentary Investment Committee PIC. Muturi nĩ akoretwo speaker for 10 years. Actually Muturi is one of the most one of the best lawyers and one of the best speakers wanakorwo kuo Kenya. Actually wĩtagwo nginya mabũrũri mangĩ gũthiĩ gũthomithia maũndũ megiĩ maũndũ megiĩ mĩtaratara ya mbunge na kĩ. That is how competent he is. Tareke gwĩka kaũndũ kangĩ hihi andũ matũĩ. In the pre-election pact ya thirikari ĩno ĩkuo ya Kenya Kwanza mũndũ no ecirie atĩ mũturi anegotiatire gĩtĩ kĩa AG ĩtondũ nĩ ũgĩũkĩte na kĩama gĩake. He was a principal. That is all wrong. Actually mũturi arĩ na interest ingĩ. Mũndũ ũrĩa wamũthaithirie akĩmwĩra niĩ nĩ njũĩ competence yaku na nĩ njũĩ hinya waku nĩ mũndũ ũgwĩtwo president we mwenyewe. And I will tell you this with all confidence. And with authority, ũndũ ingĩ kwĩra I can say this with authority. Actually niĩ no ngwĩre Ruto nĩwe waĩtire mũturi akĩmwĩra I beg you woe gĩtĩ gĩkĩ kĩa AG because I can trust you that you are the most competent person. Na mũturi we mwenyewe amwĩrire atĩrĩrĩ in that meeting. Okay. Rĩu nĩ maitho mabũrũri maruta wĩra rũa. Amwĩrire atĩrĩrĩ I have only one problem with you William. Tondũ nĩ ngũĩ na tũkoretwo nawe. Ũĩtĩkĩre ũndũ ũmwe tu atĩ nĩ ũrĩtĩkagĩra kũhingia kĩ kũrũmĩrĩra watho. Mĩo nĩ problem B nduĩke attorney general waku ũcoke wĩke atĩa ũrĩa kũrũmĩrĩra watho. Na mũturi ti andũ arĩa mabendaga maũndũ. Kĩrĩa gĩatũmire wone maingĩra oro ũguo maikara mahinda maigana ũna hingo ĩrĩa oririo opinion cigana ũna arũga thirikari na ĩra thirikari ũhoro ũrĩa wĩ wa ma thirikari ĩgeka ũndũ different wathiĩ igoti-inĩ thirikari ĩkahotwo. Andũ mambie kũhĩtanĩria. Nĩrĩkĩo president atigire kũmũconsult agĩtiga consult mũturi. Actually kĩndũ kĩrĩa kĩnene kũgĩra nginya seals some of the instruments of power cigagwo ofici-inĩ ya attorney general kĩwatho agĩcirehe under the office of the president. Sina mũndũ ũgwĩtwo ũyũ tagwete wa head of public service. Tondũ wa rĩrĩ mũturi mĩũrie no wamũrehera document ĩrĩa ũrenda ahũre ekĩre seal ĩyo nĩ ekũrega. Tondũ aconsultwo aheanire different opinion na nĩ aramenya ũrenda ahũre seal ĩyo ndũtarĩ mwĩtĩkĩrĩku nĩkĩo tũcirũ twarutwo gwake. Twatwarwo State House president ehũragĩre mũhũri kana agĩkagĩa atĩ. Problem ĩrĩa twĩnayo na president wĩra bũrũri ũyũ nĩ atĩ onaga andũ othe marĩ akĩĩgu we nĩwe mũũgĩ. Ndũkũrikana nĩ ta gũtwĩra atĩ
ena PhD tutikamwire uria uhoro wa dawa cia ng'ombe na ki no rika PhD yake ndia turugira tutambi ino nginya kirore mundu riu ohegereire ha land ecology ndo tumoro tu tuko tutambi na ndiki na mimera na andu aya ume hau president kana nguria tiriri mundu uria thuraga andu matari competent niwe competent kana niwe ni andu acio incompetent kana niwe incompetent. Okay, ne danyita ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ mũcemanio wa itumumu mũndũ wĩna ritho rĩmwe no ige nĩ master. Okay, no kũria ndĩrageria kũria ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ if competence was a person, if incompetence of a person was a person, mũndũ ũcio angĩtagwo Ruto. Ũngĩkorwo incompetence nĩ mũndũ ũcio angĩtagwo Ruto niĩ kũringana na niĩ ndĩ mũndũ kĩũmbe tondũ arĩrĩ gũtuĩka incompetent nĩ kuuga atĩa nĩ gũkorwo ũtarĩ na ũhoti wa gwĩka maũndũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kana ĩrĩa nginyanĩru. Nĩwe mwambĩrĩria wa SHA nĩ ĩraruta wĩra aca nĩwe mwambĩrĩria modelero njerũ ya gĩthomo nĩ ĩraruta wĩra ithuĩ ndũgamio nginya nĩ igoti maũndũ marĩa maingĩ mothe atwĩrĩte na rĩkĩo ngwĩre gũtirĩ he ndeto cia gwĩtwo nĩ Karungu wa Thang'wa na nĩ ndeto cia bata mũno akiuga atĩrĩrĩ gũtirĩ kĩndũ twekire kĩega ta gũthura William Ruto tondũ tũngĩagire kũmũthura gũthurwo mũndũ ũngĩ tũngĩtũraga tugaga Ngai he mwana witũ mũgĩ mũno mũhĩgĩrĩru na korwo nĩ twamũthurire tũngĩrĩ mbere mũno at least kaba ũguo twamũthurire tũkĩmenya oro rĩmwe nĩ twavarĩtĩte mũndũ ũrĩkũ. Ewo ni wakwa tukimenya oro rimwe tiriri mundu na tweciragia hi no gutukura na twetikitie tani ndi umwe wetikitie actually reke gwire andu wala nyue andu ara mo support Azimio wakiri uyu ni dali neutral ndi wali neutral ndi jowe mwe wa gukiri uyu reke gwire ndu umwe even neutrality was a person ndakura tiriri andu ara ma support ka mundu gwitwo Raila na ma support Raila na matwiraga ati Ruto ni muru ona matiwe ni muru ona uno koma kama makagona ona ugo maiga muru matio ni muru nginya haha because we are running down a country tukionaga that is what I call incompetence na rĩu koguo andu arĩa ndaigwĩrĩire thani rĩrĩ nĩ ithiramu rĩrĩ mararĩ narĩo ona no mũnyonyo maraguthi oha marerwo atĩ ndĩrarĩ na mũndũ incompetent rĩu ndĩna competent rĩa gũthondeka watho ũyũ and fund ĩyo the Muslim endowment fund ĩyo rĩu no mũnyonyo no maraguthirwo Rwajita tokorwo bathi next year makerwo atiriri akwa njoru ucio tatiko kabore ndakiugite uyu ruwe ni incompetent view niketa tureka atia hai ucoke ndikana atiriri urigwa atiriri president uyu niwe muturi ni mundu ukuitwo na njira nditu muno mwena wa kundu gwitwo bu na mwena ucio na ni amwita incompetent na nikuwa rorete guthii. Okay, sawa nita sawa ketobe donde twĩtĩkĩre nĩ atwĩrĩte tweritwo ministers ti competent na ndwe na ki na rĩu kĩndũ kĩrĩa kĩmakagĩra atĩrĩ mũndũ ta Tutue Moses Kuria ndakĩrĩ competent na nĩ agĩbutirwo. Can you imagine ũbutwo nĩ incompetent ũheo wĩra kwa advice president senior advisor ũthura mũndũ ũhĩgĩrĩire ona hihi gũgũkĩra nĩgetha agũtare uri kagatia bururi ndocoka noiga mundu ni incompetent riu acoka wa muthura mutari munene no incompetent kazoe tutia nini nigetha we uinye star 462 hash Oligura hinya star 462 hash kimera kia mbura ni gikinyu na arimi ni marakenerera kuhanda na mwihoko wa magetha mega no riri niguo kugia na magetha mega no kuongerera tĩri waku ni mwega ona ni mũnoru no kinyanĩrie ũũ kugerera njĩra ta ici kuhanda mĩmera ĩtiganĩte ĩrĩ ona kana makĩria ihinda rĩmwe kuongerera thumu mũhinyu wega ũkĩhanda kũhumbĩra tĩri waku na indo cia kĩmerera ta nyeki nyũmũ kana mahuti nĩguo kũiga ũigũ tĩri-inĩ kũhanda mĩmera ya kũrigĩrĩria kũnyũrũrũka gwa tĩri kũrĩa kũrĩ na mĩgũnda mĩinamu ona kuongerera lime icigo-inĩ iria cirĩ na tĩri mũrũrũ rũmĩrĩra makinya macio mũgũnda-inĩ waku kĩmera gĩkĩ nĩguo kuongerera magetha nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria aranĩria na agent ũrĩa ũgũkuhĩrĩirie wa Tupande kana ũhũre thimũ itarĩ marĩhi 0800723355 ona no hihinye star 689 hash Tupande, together we rise. Overspending? Nil. Monthly fees? None.
Financial stress? Nil. That's right. It's not an era, it's the new era. Step into the new era with NCBA. Visit your nearest NCBA branch to open an account and enjoy no monthly fee banking. Tuende mbele. NCBA is regulated by the Central Bank of Kenya. Aya, Betika ni kampuni yangu kuburulini na Betika ni makoletu mena mutaratara witagwo wa BNC, ruguru wa BNC. Ni hali Bigwa Fest, na runi hidi mana hali ya mathako ma National Finals. Bigwa Fest, ni marikiti gusherera bururi wothe icigo mugwanja iria ikoragwo na Western Nyanza, Lower Eastern, Rift Valley, gitu gitagwo Mountain Region. Ni mokete na magathii kuria gicowaini. Bigwa Fest runi hidi mana hali ya National Finals. Na date na venue, maundu macio ni ngukwira magakorwo magikikira ku. Haya, tuguthiĩ gwĩ Gĩkama wa Mwaura njigwe wone wakugana kũringana na wone wa heshimiwa yake tutiũranĩtwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ kĩrĩa kĩrarĩrĩrio rĩ nĩ lesson nditũ mũno na at the same time nĩ lesson ĩtagwo nĩ ya maitho harĩa heragwo a maitho tu a rũthiomi. Wa mbere nĩ kuuga atĩrĩrĩ mũtongoria wa bũrũri ũrĩa wĩho rĩ nĩ ta arĩa ndauga nĩ ũũ neguo whether no wagĩrĩirwo nĩ kũhe advice ĩgiĩ ũndũ ũcio or not ndaiga ũndũ ũcio no mũhaka ũhanĩke. Na ũngĩrora rĩrĩa Mũturi kana CS Mũturi arĩ Attorney General nĩ athire hĩndĩ ĩmwe kũrĩa bunge akiuga maundu maingĩ mũrona magĩthiĩ na mbere niĩ ndikonsultagwo na tũrĩ hau ndĩ na time ya ciringi ngiri ithatũ kũrĩ andũ erĩ arĩa mekũnyandĩkĩra message manjĩre o kaũndũ kamwe kengĩ mũtaratara wa lipa mdogo mdogo kuma kũrĩ Safaricom nĩ ngwĩrire ahora arĩhaga thimũ kahora kahora njĩra kaũndũ kamwe karĩa wĩiguire tũkĩgwetha kengĩ mũtaratara ũyũ wa lipa mdogo mdogo namba nĩ 20014. Niĩ ngona mũthuri wendete ma na wendete kĩhoto tondu andu matia expectaga an Attorney General wa thirikari athie auge ciugo iria Mũturi augire. Mũturi uyu nowe wauga atiriri reke inde mwire uhoro wa ma mwana wakwa nima niekirwo uno na Mũturi ndirona mundu uroka kwari uhoro wa ma inyuĩ riu munyambe munjire kana nie ndiraria ma kana thirikari iraria uhoro wa ma. Uyu CS wa finance kwi hindi atwirire atiri rekei tunengere Ruto president andu aria arenda ni waririkana undu ucio tondu niwe urikoragwo akirani ministry icio ciothe koguo Ruto hindi iria Mũturi arari Attorney General no urari wabici na nikio murauga atiriri mihuri yathire State House tondu riu niwe Attorney General hinya ucio no wauma kwi Mũturi riu ikuria thingira wa iregi Mũturi ari Attorney General ritwa ni ritwa riari niwe Attorney General no wabici yari State House. Hau no ho tuonire Kenya mukinene kimuhuri gitagwo ata giciru kiu kiho mutongoria wa bururi athiururukagia ugo acoka agakihihinya kiu gitiagirirwo ni kuhurirwo ku kiagirirwo maundu macio mothe magirirwo ni gukorwo onoko kirahurirwo kuo Attorney General we haha no riu maundu macio mothe magikika ri wabici ya Attorney General yathamitio kuma haria tũĩ Harambee Avenue igathie State House. Ungirora ministry ciothe ri who is the boss? Ithuothe ni tũĩ mutongoria wa ministry kana cabinet yothe ni mutongoria wa bururi wetagwo Ndagĩtarĩ William Ruto. No ni kuri no ria wagĩrĩirwo ni gukorwo aria magĩrĩirwo ni gukorwo magitua matua aria ni CS na PS. No umuthi matua macio matuagwo ni boss. Meaning you are just a minister ritwa no uri urutaga wira ri ni mutongoria wa bururi. And that is a problem ya kindu giki areta incompetence. Tondu nie nyuma ndute wira. No ri wanyonithia atiriri reke ngurutire. Ugakiona hinya wakwa wa wira atia. Angikorwo nduri wahe mweke wa kuruta wira ucio. So if the office is failing, ni uyu uraruta wira wa mundu ucio urafail. Tondu uyu wagĩrĩirwo ni gukorwo wabici ri wira ucio tu urarutwo ni mundu ungi. Mundu ucio uraruta wira ucio utagĩrĩire ri niwe incompetent. Tondu ni wotanarikia wira
uria kwagiriire ningi ndungiuka kwira itheramu atiriri mundu ucio no wagiririe no kiri na powers cia gwika uguo. It was just a matter of call ndauga atiriri kigina kiu kana mutaratara ucio turoiga no mwaka rutithio wira ri muturi ikoria kwagiriire ni ngwetereire undehere report. Aya, ketore kie ndeto actually kwenda tume hau tondu ne joy ndeto ndeto mede muno mheshimiwa Mutonya ngoda ugakuriwe. Yes. Na ngoda ugakuriwe na ndeto eno tuhinyie ndeto eno ya icera ria president Ruto gicigo-ini kia Mount Kenya. Tondu no irerwo ni kwambikwo thabari muthia-ini wa mweri uyu no gacoka ngaigua neta maundu maya ningi marambia kugia karani ati anga thabari kuria andu o within the camp maroiga hihi ni teririo thabari no ni roka kwina rugari muingi muno especially ta maundu macio turoiga ndiria MPs gicigo-ini kia Mount Kenya mararutirwo kamiti cia bunge ucio ni muturi nake ni maundu macio ni mambiriria urona ati thabari ni guka na uritu wayo ugikorwo uhana tatia ni guka hau nigetha tutaririe no ririkane betika o ringi kambuni ya bururi-ini mataratara uria makona gwitagwo BNC rungu rwa BNC na Bigwa Fest ni hindi marahandiria national finals no abe wigire rurenda-ini rwa bigwafest.com ndĩragwĩta mũturi mheshimiwa Mutonya. Thank you muno. Utiriria kaundu kamwe tu kwenda kugweta kau ka mũturi ati state law office ya bũrũri ũyũ nĩ ĩrarutire scorecard yayo ĩraiga harĩ makesi 1588 marĩa mekĩkire hĩndĩ ĩrĩa mũturi ararĩ attorney general. Mũturi nĩ ahotire makesi 1500 magĩteithia thirikari go save makiria ma bilioni 17 iria ĩgĩateire korwo nĩ ahotirwo kesi icio. Koguo kũmwĩta incompetent na record yake nĩ ĩronekana thirikari nayo ĩrathĩtwo tondũ rĩu no rũhonge rwa thirikari nĩ kuonania hena handũ hena gatithio hanini. Icera rĩrĩ rĩa president gĩcigo-inĩ kia Mount Kenya rĩroka hĩndĩ ĩrĩa andũ a Mount Kenya matarĩ na mwĩhoko na thirikari na matarĩ na mwĩhoko na president. In fact andũ nĩ ta mateanĩirie mwĩhoko o wothe kuma kahinda gaka nginya 2027 atĩ no kũrutwo wĩra ũroneka kana wĩra wĩna kĩene. Atĩ rĩu kahinda-inĩ gaka andũ a Mount Kenya rĩu kĩrĩa mareka nĩ kwanjia gwĩcirĩrĩria rĩu 2027 gũthiĩ na mbere tũgaikara atĩa na tũkenda gwathwo atĩa. Nĩ gwĩbanga rĩu marebanga na marebanga nja wa mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto. Maũndũ maya mothe marehetwo nĩ maũndũ macio wakorwo wa gweta ambunge aitũ magũkorwo makĩeherio na tondũ mareherio matirareplace na arĩa maramũsupport. In fact mareherio iturwa cio cikoneka cikĩheo andũ a icigo ingĩ. Ma ministers ma gĩcigo-inĩ gĩkĩ marĩa mothe makoretwo meho maingĩ magakorwo atĩ aingĩ arĩa mareherio nĩ a gĩcigo gĩkĩ kuma acio magwetwo nĩ Mheshimiwa Ikonya Moses Kuria, kuma Dr. Andrew Karanja, kuma Dr. Margaret Nyambura ũrĩa warĩ wa ICT, kuma nginya atĩ thaa ici nĩ marokĩrĩra Martha Koome, kuma atĩ kweheria kwa mũndũ ta Rigathĩ Gachagua nginya thaa ici kuona atĩ marokĩrĩra mũndũ ta Justin Muturi. Maũndũ macio mothe wamacokanĩrĩria ũkona nĩ tarĩ gĩcigo gĩkĩ kĩerekeirwo nĩ president na thirikari yake na kuoneka atĩ thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ gũtirĩ mũndũ wake arona mwega kana gũtirĩ mũndũ arona ta amũteithirie. No niĩ ngeciria maũndũ maya mothe Gatonya maroka tondũ kuma kĩambĩrĩria president aingĩrire aheirwo kura oĩ nĩwe watũma andũ a Mount Kenya mamũthure. No rĩu gĩkĩ nĩkĩo kĩhinda kĩrĩa agũkorwo rĩu kagera-inĩ tondũ aroka rĩu hĩndĩ ĩrĩa rĩu kwanja rita rĩa mbere visit ĩno ĩroka after kũnyitana na mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga. Ũririkane Raila Odinga ũyũ nĩwe warĩ punching bag ya William Ruto na andũ a Tanga tũgĩũka gĩthurano. Makiuga kuma hĩndĩ ĩrĩa president witũ twendete mũno wetagwo Uhuru Kenyatta, kuma rĩrĩa manyitanire na Raila Odinga nĩguo maũndũ make maharaganire, nĩguo ahanire ta thũka mũtwe, nĩguo atigire kũrũmbũiya andũ a Mount Kenya na akĩriganĩrwo nĩ andũ arĩa mamũthurire. Rĩu president William Ruto rĩu nĩwe wĩna Raila Odinga. Koguo mũrigo ũrĩa wothe ukoretwo wina Raila Odinga baggage ĩrĩa yothe akoretwo akuĩte kuma rĩrĩa mwaka wa 2005 hĩndĩ ya referendum 2007 2013 2017 2022 kimrumena kĩrĩa gĩothe gĩkoretwo kĩho kĩigĩrĩirwo mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga. Rĩu maũndũ macio mothe makuĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo William Ruto na koguo aroka kĩhinda-inĩ rĩu aroka kĩhinda-inĩ at his worst
na direciria President William Ruto ni agukorwo na kwamukirwo kwega thenge ya maundu maria mothe marageria guka na irio guka na mbeca citarathira ndireigwa marero riu andu othe marabangwo na ngiri andu ndireigwa marero maheo 5,000 ningi ni kurerwa ngani guguthio sagana ni uraigwa nginya mundu gwitwo Rigathi Gachagua ni aramaheire marero mayoka kana ni mabiti kwa yokana ni manjiti of course irio othe cianjitie kuheanwo abunge othe me matura-ini na women reps nigetha magerie ku convince ground otherwise kana nigetha magikorwo na andu aria makamobilize moke muthenya ucio no ni undu uri ingienda kwira andu itu a Mount Kenya hindi ya president agukorwo agicera mutigathie kurehe ngahiha ikaragwo aku mucie angikorwo ndurenda guthikiriria maria marero angikorwo ni uretikia maria maguthi kwirwo haria ni maheni na ni ciugo sta kuhinga ikarwo mucie ni ronire Nairobi uria kurari ni ronire andu a biashara magite biashara ciao tondu president arokire na aroka afuatitwo ni magoons marathie nginya Thika highway gukora andu me matatu-ini na me ngari-ini ciao koguo angikorwo iyo niyo njira iria magukorwo magioka nayo gicigo-ini giki kia Mount Kenya wega ni muigwa ni aroka kwanyu higai nduka cianyu ikarai micii rekei moke megangare na meke maundu maria mangi mothe tuka guku gwa Kameme habari-ini na Gatonye gimuthomera magathitire ni akamwira maria president araugire ndicera riake na matandi na maundu maria mothe areciria akwenda gwika kahinda-ini gaka reke njurie wakiri tondu ni ndiraigwa debate ino iho is it a good time ya president gukorwo agioka Mount Kenya ndo mareciria the timing is not right okay do time I don't know what we mean by time okay president ni athiurukite kundu guothe ndaigire kuria tigithie ni guthie Rift Valley uka Mount Kenya na a president re ona tigane kaundu gaka garuta guka Mount Kenya gugituikite kaundu kanene tondu wa maundu maria maikoretwo magithie na mbere kuori a president is agire no ko agioka regularly no dagire no koragwo ati November ero kanene tumwetereire agoka Mount Kenya tukahana tari muraiko arauma kundu uroka gutucerera acokoroke agire no koragwo atiriri a president is an interactive person oni mundu uthuritwo ni andu inene case kirima nikio kia muthurire with almost more than 47%. Koguo ni mundu agire no gukoragwo agioka regularly all the time na agire no gukoragwo agioka guka kirima nikiramuigua agitiramuigua because of three things na ndirageragia kwararia na andu kwa ngamataririo gatiriri atona mauga guku president agire no guka ku lounge maundu maria arambiriria ako ni murambiria gwaka cukuru kana ni industry haho we maundu maya manene agitwirire kindu kia enda ku lounge agoka muthenya ucio na akaki lounge andu makona na muingi hau ni umagira ukiigua horo wa this particular thing factory no mwatwambiriria haha ri kana stadium ino mwambiria haha what about it akaga tumatariria kana guka ku inspect indo iria cirathi na mbere moi wa Kibaki aturaga oruraga bururi a inspector projects quietly na gutia na ne bururi wothe athia everywhere na gutia kona ngae eo ya gutitatukirwo ni aroka Nyanza ni aroka muthenya mugima tari horo munene ku inspect projects iria cirathi na mbere and finally ni guka ku commission project iria yagithira to come and say this is a handover to you no maundu maria matatu president naturally akoragwo so Mount Kenya president roka wekatia go commission ni ko inspect MPs ito mathiururukite mayuire icagi oguo mutonya raiga mayuire icagi ni thaa ici kinya thaa ici turaria nayo haha uguo na mbia na micere na mboco na indo iria ingi ciothe makigeria kwira andu atiriri ni aigire nginya umwita ukiunjuria kira andu atiriri ati moke ma promise I mean mumire fara nigetha president amo promise projects na arauga gweka muno na raira andu muingi ni mamukirite o mwiroreire tondu riri Gatonye ngikuria kwanyu ri niki president angika ndukanjire indo cia CDF tondu hari project imwe ra launch ro ni ndindi nyoro ndindi aronire kaundu ni gekuhiuha hanyuka ara launch project yake nyeri ndindi nyoro amero njire karoncho ara launch yake na akona mukwenda ku launch twice no mugiuke but the point is niki kwanyu president makina magnitude ya coca kwanyu ni presidency nego tarakiuga atiriri ngirikiria hau uguo the president come ona no kerere faro athiite akiharagiria andu akimehaga kuria arenda but ogo mutonyo iga please oka kwanyu taruta kuria gwitu nyiri atongoria muheria mariko ni mambiria nginya ku organize goods okay ngetha wakoragwo kwina ngahiheo na ni andu aria mwena wake so oka kwanyu ikarai micii igana inake karia maundu maingi ekei athiururuke cemania na aria gucemania nao
arikio ria kwenda kurikia na ngethoka kahinda kangiona next month ihoro munene president gukorwo agiukaita kogo there is nothing about timing it is the best time haya tutithianire gukari we mheshimiwa Ikonya Nibs Technical Talks we mwega muthikiriria ni ala njega kuma Nibs Technical Talks mwaniki mwana Megotirithania na ya ukwenda irathie na mheshimiwa Ikonya gukunengera o ndagika ta igiri nigetha ona gikama korwo agitwira o kaundu na turi hau uririkane o ringi kambuni ino yitagwo Betika ni kambuni ya gukubururi-ini ni ndakwira ni hindi barahariria rungu rwa Bingo Fest National Finals iria ni region mugwanja cia thakire mathako National Finals ni mukwirwo ni ciari na National Final aria makahotana thiini wa category ya football makainduka na ciringi milioni imwe wiyandikithie kuhitukira bingofest.com mheshimiwa Ikonya. Thank you Gatonye. Wambere njabe ndimwire undu umwe thina uria mwenaguo andu aria ndaigua maria mbere yakwa na andu Mount Kenya. Inyuĩ nĩ inyuĩ mweteire president oke launch project kana mwire project kana kiwenda riku. Eko. Hekindu kamati ndae kwira haha kendagio siasa-ini. Siasa ti uria kuri siasa ni perception. Na Ruto the president ne determined oka Mount Kenya for a very simple reason. Ndanoka ni undu wa inyuĩ Mount Kenya. Oka ni undu wa andu aria angi a bururi. So to him is about kwika micamanio ina andu nigetha onie bururi uyu ungi gacagu ucio mugaga ati ndiaguire kirima so they will do anything possible na nikio mura igwe tukiuga atiriri wata guikara mucii tondu they will come with their people na bathi na goons na ki meguka nigetha gwokwo Kiambu town ye gukoneka kuihuire ki andu kugwerio kana goka na andu na mbia ni igwitwo nyingi na maundu ni mekuheanwo maingi nginya irio na ki to them is not about launching any project actually okorwo ni wonire mucamanio uria urari wa president na governors a Mount Kenya umundu wothe wo guthoma language iyo tekwirwo undu gutire mucamanio actually mucamanio ucio wahana mucamanio wa macakaya ita andu makwire ruru othe mena kiha barwania mbeca cia kuruta murwaru kuruta mwiri cikuma ku yani andu amakubiu tondu riu we mwe haha murero president ni aroka rero ha current project aroha current iriku yau tondu for example ndaigua Nyandarua ni guthi current thoko is a devolved function thoko ni ya county government so literally gutiri kindu national government ejuga atiriri ejuga ati iraheana na riu bacokete gutumira MP ati arehe mbeca cia thoko na kete governor acore plans ekete ta thoko ni hathika riu irarangirwo ni thigari ta 40 muthenya ino iraruirwo ni Alice Nakiria whereas we all know ati wira wa guthondeka thoko ni wake ni wa county koguo tondu president aire kiru ya kulonche to them is
kuonia bururi uyu ungi uguo kurerwo kirima-ini ati matire hamwe na ithui ni maheni. So they will do everything possible. Mariukaga meokona bathi ta igana rimwe cia gukua andu na mungirora wega ni murikoraga andu aria me mucemanio uyu ni me mucemanio uyu ungi. Rwanyita. Okay. Na guns na igutumika. Rimwe njikiri gutumika na andu acio angi, and I'm not afraid of saying that. Na reke ndimwire uria muko mugiko uguo na muko mugituma andu itu mahurwo ka mukumarekereria mikora mumenye andu umwe no ukute mukorwo mugite makiria mukiuga ndi perception. Tondu perception no ikorwo perception ndeke no menye ni tuka actualize those numbers barotine. Okay. Haya, Betika uregine kabuni ya gukubururi-ini na Betika niyo irahariria national finals rungu rwa Bingo Fest. Mheshimiwa kama Gwanjiria na kuga atiriri mucemathio wothe wa kiuteti ni uri mbeca cia mobilization. Koguo mbeca icio ni igukirekererio. Mobilization ni kuga atiriri ni andu ni mekumira na tondu uria economy hana ri andu ni mekoya mbeca na moke micemanio. Koguo I assure you mutongoria wa bururi agioka kirima-ini ni gugakorwo na andu kiharo. O kuria maimite no ni magakorwo kuo. Gutire handu agathie age andu ni magakorwo kuo. No ni I am personally ndirendoke na njiririe gwitu Gatanga na ni ngumwira itagwo exit 18 ukiingira haria utanakinya Blue Post ni njui uratuire no ibara ciothe mutongoria wa bururi na tondu ni ugakorwo na atongoria a Murang'ari reke makuingirie o kilomita 1 kuma hau fareo ni ukuhituka mukawa witagwo Njogo Kimakia mwena waku o muthori he bara itagwo Kigio Kirwara Road ina miaka 6 riu niwe twetereire ukiomerekie hau he gukorwo hega muno wacoka ya gukinyia Kirwara ri ungithie kilomita ngiri mweri he imwe ituranite na wakiri muno na ni ahuritwo muno itagwo ya Kiria-ini kana ya Diara ithuĩ ta andu Gatanga angikorwo no uke wiki oguo no tukene. Koguo nie ni ndumiriri ndatuma igi hinya uria enaguo angiathana twakirwo bara icio cieri ta andu a Gatanga especially sub county ya Gatanga na ward ya Gatanga na Mugumo-ini no tukena muno. So mugimenya gwakwa ni gwakwa atia tondu ni ndatuma ndumiriri atiri agikorwo guo mwaki wa kiunjuria rauga ati barabara icio ni ikurika ri mugimenya ni gwakwa atia ni okimanite thutha na maroni na maragita kana ni okige o uria ngiakwo gatonye ri ni kumwira hari ri ugaina miaka 6 ina miaka 6 mwanererwo miaka 6 ni twirangirwo ona ndigekeru gitrahoya gatonye please tukahoya president please riri yokai etikire twaranirie ndagakorwo nio mekuga metikire riri twaranirie nigetha oka gwitu Kiambu tukamuria atiri kana ugo ni kiagwikire gathonire kiagwikire aria ngi ni kiba gwikire bo tugia na conversation tumuria atiri nikio tuthuire yo uturo niki tatwekire atia tatwemerire niki twekire twahiteirie ku ogoro ni incompetent tukimarute kana ni incompetence tondu ariri gite taru ndeguo mogweta mwagu akinjuria taru gite takio kia budget kiu kirari kia ndindi mwagu akinjuria thirari nginya minister ithe ndagera kiheirwo gite takio ona kero incompetent kweli na wina andu acio ku na ndesi mwena hau noguo uria ndinaguo gatonye munene ni ati riu oka ground go hope ndaguka na hooligans tondu ni njui kahwa ka Maina Njenga ni kiru na ni wega andu mehuge muno gutigakorwo andu aria magukorwo makirutwo kuma magathi kuria kungi aria tuonete magithukia mathiko kuria mwena wa Limuru marari guku ningi mwena wa Kiamba sawa muheshi andu acio tio magukorwo magioka ground nioke mathikiririo guo ikonya rauga na andu ni makumuhe mathina mathina-ini macio muno gatonye uru no haro no andu agicagi ni moaine aya tokinya bara hau thank you